Faruthi wa Thayo TV, karibu sana. Muthenya wa umuthi Friday. Friday njaga muno na thaka ya tariki 15 mweri wa October. Friday 2021 totigia kindu less than gushiria mieri na nuthu nigetha mwaka uyu thire. And of course around 2 months nigetha tugikungwire thiguku ya December 25th. Tutigeretie thiko 75. Nego. So niyo thiguku iri ya bata muno makiria hari mu Kristiano. Mundu wanjirire gikuona ni kia bata makiria tondu Kristo aciarirwo niguo akue. Korwo ndakuire thiguku iyo ndingiko ya bata. So gikuo kiari gia bata gukira guciarwo tondu korwo ndakuire maundu maingi twenjoyaga umuthi gutingiri. Anyway, so karibu sana mwirori wa Faruthi wa Thayo TV na mutheri Friday tukorwo na Pastor Garuya na nigukonge gikwira muthenya wa muthi tororerio horo wake indi mbere nda ya nguririkanie na thengi muno wa Nyambura tondu no kiona thengi wa Nyambura riu ri makiria maundu mothe tukiri na studio ya kuhura mbica etagwo Faruthi Photography Studios iri guku Social Estate house number 377 na ni Social Estate Gate C au haha uguo Shujamoro we Shujamoro kuingirira hau uguo ni kuona Social Estate Gate C ono giuririe mundu PCA social niha hau neho Gate C iri okay house number 377 ugingirira Chui Avenue uguka straight ugirumirira direction iyo gukurehe nginya haria turi na iko kiri Mama Lucy iko ni Manyanja Road iko ni B Center ni Greenspan Nazara Estate kugwo now before gwirite tu na offer thikani ithuira witu ni kuhura mbica na kuera andu video na wika kindu gitagwo live streaming. For example iko wina mathiko wina uthoni wina ruracio wina uhiki wina graduation wina birthday ni tukuhura mbica na tuwe video na tuike live streaming. Icio ni package tofauti ugo ngihura thimu ni ngukuhe namba iri ukuhura ni ukugitaririo muno makiria. Riu ningi gukihana uguo tukiri na studio thaka na cia kiriu uguo apart from gukuhurira mbica kuria nja no uke tukuhurire guku especially we weka graduation mone ne yagwo gown yo thiko ciga nona oke nayo na uke gutukuhurire mbica tuhura mbica thaka muno makiria na makiria moguo ni tumauntaga mbica ni twikaga mounting ni mbica iria wonaga ciikiritwo rubao-ini gathondekwo wega ungira house screen ni producer ni arakuonia ni kuna kumount mbica ni atia tumauntaga mbica thaka muno makiria no menye mbica ya ba kuhurwo ri thaka before mountitwo uguo ni kuga kiria turaruta ni kindu githaka to uguo tu guku gwa Faruthi Photography Studios tukiri na offer ya Mashujaa. This is I think the best ever offer area tuheana mwaka wa 2021 tutiwe kana kuri ingiciguka njega makiria but so far ino ni offer ingiuga njega muno makiria ya Mashujaa kuria turoiga mbica 10 ciringi 1000 for 10 days. Mbica 10 ciringi 1000 for 10 days. No wega njiri andu it's exclusive of makeup ciekando uguo wahura mbica ni wahura thimu ni gutaririo makeup ekando na maundu maria mangi mothe ungienda na of course gugina package iria ingi cia gatene kwina package iria ingi iyo nguciria is a very special package uguo ndogoke ukienda baby bumps guge ona ni ndere kwina Mashujaa offer package icio cia baby bumps na cia ciana na cia family icikoro ci very special ni ile package cio no nacio no discounted actually so kiri gweka kuhura na beno 0718 4433 0718 4433 wahota gwiciria ofeno ni ya gutura aca ofeno yambiririo muthi ithie nginya tariki cigana tariki 25 tiga mande no mande ange so wega kuririkania wihika kiumia giki gitukorwo ofe gukorwo ku weekend no ofe gukorwo ku nginya Sunday no uke Sunday woi makanitha no uke rucio no uke Monday wene kirio gwika ni kuhura uhure thimo nigetha book uheo time irio guka tondu tutikagiria mundu ku book nigetha ndugoke ukore kuri angi marahuro ukuheo time yaku uguo uhure tene nigetha ukiheo spaces iria itigarite thiini wa Faruthi Photography Studio 0718 4433 33.
Thank you so much. Icio ingĩ ngwenda gũkũhe nĩ cia kũrĩa Gĩtengera, na no nginya nyambe ngĩkaribishe aikari a Gĩtengera nĩgetha ndikarie kĩndũ gũtarĩ. Ningĩ gwĩtaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũingĩra itũũra rĩ, deal na the men of the land. Nĩgetha ũgakorwo wĩna and even politicians magĩũka Gĩtengera mambaga gũcaria ahunjia arĩa me Gĩtengera. Tondũ nĩ maramenya nĩo maragia thĩinĩ wa thĩ ya kĩĩroho. Na nĩ ũgũkora nginya nĩ mũĩ. Nĩ mũĩ nĩ ũroka. Nĩ maramenya no. Na tũgatuĩka Ngai nĩ tondũ wa gũtuonekania Gĩtengera na kũmenya Gĩtengera is no longer in Kajiado. Yes. Gĩtengera kwanja Gĩtengera nyitĩte three city, Machakos, Kajiado na Nairobi. No rĩu ĩrĩa rigirie gũtuĩka Nairobi. Rĩu Gĩtengera Nairobi. Nairobi. Na oho ĩkongererwo Konza City. Oho ĩkongererwo Expressway. Na ũngĩona Gĩtengera yapĩte ngathĩti igĩrĩ cia mũthenya ũmwe rĩ. Mũthenya wa ira rarĩ ngathĩti igĩrĩ na kũratuĩkire andũ ameku benefit mũno. Nĩ andũ a River Gĩtengera na kũndũ kũretwo ndikana maboko kaga kũretwo atĩa. Nĩ rĩu maboko ĩyo yothe ya River nĩ ĩtwo maboko area yothe. Uyo nĩ ĩtwo maboko. Waingĩra ũgĩtaraca-inĩ kĩa rũĩ rĩ, wakinya wa Mororongo ũingĩra maboko. Wakinya Mororongo. Rĩu nĩkĩo onaga River ndĩtagwo River ĩtwo maboko. Na wathiĩ igoti-inĩ rĩa River ndũiga River Low Court or High Court uga maboko. Rĩu wakinya kũu Kitengela na nona Gĩtengera ngwĩciria kwĩna university cigana. Na kwĩ mbeca ciarĩirwo na hau cia Kampala University na ndonirio kwĩ mũndũ warĩire heheto, but as we speak hena KAG University harĩa tũingĩrĩra tũgĩthiĩ Boston. Ona nĩ politics rĩ, Gĩtengera nĩkuo gwakĩtwo headquarter ya Kenya ng'ima ya ndawa. Wakinya wa Gĩtengera ũkĩingĩra na kanitha wa Kingdom Seekers rĩ, opposite kanitha wa Kingdom Seekers kabaraga ikũrũkĩte. Ona tiga ũguo ona vaccine ici twĩragwo cirĩigwo Gĩtengera. Tũthiĩ nĩ high exactly Gĩtengera. Nĩ rĩrĩ, ũkĩingĩra na wauma stage rĩ, ũgĩthiĩ kũingĩra harĩa ũingĩragĩra ũgĩũka na kanitha wa Kingdom Seekers ũguo maguta-inĩ ma National Oil rĩ, opposite barabara ĩyo ĩ hau kĩganda factory nene ĩna hau. So nĩkuo twĩragwo vaccines ciraigwo. Nĩkuo kũraigwo na nĩkuo tũmathagĩria Ngai no thingu no theru, makĩria kũmathia Ngai no thingu no theru. That's good. Na twatĩa Ngai. Rĩu hau KAG University nĩho tũingagĩrĩra, tũkorwo tũhetũkĩte East Africa University, nĩyo yambagia gacoka wathiĩ KAG, hau nĩho tũingagĩrĩra tũgĩthiĩ Boston Ridge. Boston Ridge tũrĩgire tigĩtie buroti so far ndiũĩ. Hwaĩ tũraugaga nĩ 10, thaa ici ndikwanĩrĩra njuge nĩ 10, reke njuge nĩ less than 10. Buroti iria itigarĩte nĩ less than 10. Pastor no akwĩre bata na wega wa gũikara Gĩtengera. I believe as we speak Ogo Expressway irakirwo, most of the biggest ranches itongoretio nĩ ĩrĩa ya Fred's Ranch. Etagwo no nĩ ũmĩũĩ Fred's Ranch ya Obachi Machoka. Na ndakwĩra ndathire kuongera tarĩ gĩthaka. Ũgakora kwa Nyasai, ũgakora kwa Tobiko, ũgakora kwa Orenco, ũgacoka ũgakora kwa Uhuru. Na Ruto tũtikĩriganĩtie, Ruto ndagĩakĩte na hau kĩanda. Gĩtengera nĩguo mũciĩ nginya wa teti cia wahunjia kũihũire ũũ. Na rĩu ũguo ũraigũra Expressway. Andũ matiroĩ maraga araikaraga Gĩtengera. Nĩ ndĩramakire mũno. Ndĩramakire mũno. Njikaraga rĩ, maraga rĩu tũrarigwo barĩa no ihũra AP na GSU. Tũraikara twĩce kĩrũ tondũ no 8. No tũgagĩtĩa Ngai. Rĩu kai Boston Ridge tũkĩmĩendia rĩ, andũ arĩa matamenyaga ũhoro wayo makĩrega kũgũra rĩ, ngwĩciria nĩ ihinda mamĩbataire makĩria na nĩ gũthira ĩrathira, tũtigĩtie buroti less than 10, wewe mwĩre twĩna na buroti makĩria ma 80. Na icio twĩna less than 10 plots iria irendio 470k cash na 550,000 na installment na nĩ size ya 50 by 100. Rĩu ĩyo taragũrĩte Gĩtengera ĩ Nairobi. Manyita tuiguithanie wega. Buroti ndigĩthiĩ Kajiado ngage Gĩtengera ĩ Nairobi. Expressway ngathĩti ĩroigire ĩraguna ikaria Gĩtengera na Mavoko at the River. So nĩkĩ kĩngĩ ũrenda? Nĩ tareke nguhe namba ya thimũ angĩkorwo nĩ ũkwenda ũnjĩtie thaa icio na ndirakũringĩrĩria thaa ici rĩ, ona niĩ mwenyewe ndĩigua kũ invest gũkũ Gĩtengera tondũ nĩ njũĩ investors yothe mekwamba kwĩhitha Gĩtengera. Mĩkawa yothe mĩega ĩgũtwarwo Gĩtengera. Ostrich Farm ĩkorwo Gĩtengera. Okorwo ndikana no the Ostrich Farm. Aca. Ukangutware hau nĩ ninge ngarugamirira na ukuone ostrich nĩ kwa nginya andũ erĩ na gaguthũka speed ona ni ndĩmukuone ostrich yunĩte kona ngĩmenye no nĩ tũgũkũhũrithia thĩ no nĩ aragĩrio na karũgama kĩrĩa ingenagia it's how they communicate with na nyama ciacio nĩ njega mũno tũgũthiĩ rĩ
next week. Nĩ ndambirie vacation rĩu no nginya ngĩikara ngĩroraga. Ũkwenda producer no na ndeto icio rĩu arenda onake atĩte tumathiĩ me team ya gũkũ. Team ya gũkũ nĩ tũthiĩ na hau ara tũrekondere na kũu. Yeah. No twĩkĩre show mũthenya ũmwe mwena ũcio. That's true. Rĩu koguo mũndũ ũkwenda kĩea kũrĩa Boston Ridge ĩrĩa ĩtigĩtie less than 10 plots nĩ 0798 008 008 0798 008 ũka inbox tha ici ngoikĩria mabu obook ona gũkũ mũndũ akwa book ũguo tha ici citanaingĩra haha na agĩtũma nginya tũindo twake so mũndũ ũgũbatara oke tha ici ngoikĩria mabu tũgũkinya hwainĩ no kũhati ũko project ĩyo ko ĩthiru 0798 008 008 470,000 ona tũreciragia kuongerera hwaĩ kũringana na ndeto icio rĩa irokire ngathĩti-inĩ ya Nation na ya Standard rĩ mũndũ athia thome Standard nĩ page 29 Nation nĩ page 22 nĩ ũkuona ndeto cia gĩtengera hau so ngwĩciria nĩ boost na mũno makĩria so karibu sana pastor. Asante. Bwana asifiwe sana. Amen amen. Ndĩ mũhonoku. Amen. No noko no andigire ũgĩthi Mombatha. Rĩu ndoinigire rĩu ambe ũtigwo nĩgetha at least ngakwĩra ũrĩa kũhana ũtanathi itanathi kuma Mombatha ũrĩa kũhana ũndũ ũcio ngatĩĩa Ngai na kuona wacoka wĩ mũhonoku ti aingĩ mathiaga njigua kũingia Mombasa ni rahisi no rĩu rĩ ũngĩthiĩ ũtarĩ ũngĩthiĩ wĩ wiki rĩ ndĩkũrenda ũthiĩ na Wanyambura handũ no nginya ũthiĩ na Wanyambura ndũgathiĩ wĩ wiki rĩ most likely gũcoka ũtarĩ mũhonoku na nona wĩna Wanyambura ona andũ arĩa gwĩragwo atĩ matũmaga mũndũ ndakoime kũrĩa rĩ ndiatakĩmonire no ndarĩ wiki nĩ ingĩamonire no korwo arĩ wiki nĩ ũngĩamonire kwanja mearaganĩti kũuma tũtanda igũrũ ũguo mũndũ tũtagĩrĩire gũtũma kũu nĩ producer na nginyagia andũ tũgatĩga nĩ tondũ wa wĩhokeku wake Wangarũiye hau atarĩ kaũru Wangarũiye hau atarĩ kaũru nĩ mũmenyereire no mũmenyereire that's good wow rĩu ngatĩga Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake nĩguo ndĩ mũhonoku amen na Jesũ nĩ mwathani kangitĩra na akamenyerera amen na ngatĩga Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ njugire ndirekĩra thuti ona niĩ ndoiga njikare ũguo no yo nĩ outfit njega kwanja nginya ya Friday aya Nigeria na maũndũ maya nĩ ndaumire Iki Wangarũiye atarakwĩra maũndũ maya nĩ harĩa uma kũraihu nĩ harĩa arombũkĩte na ndege acoka nĩ ngũmwĩra SBO akĩria Wanyambura rĩu mena Rachel anyway so ithuĩ twagĩthire wega na tũgĩcoka na we are good. God is so faithful. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ wa njĩra barothi reke harĩa twatigirie ha marriage tũgakava Friday testimony ya marriage tũgakava Friday na niĩ ndakiuga ndĩke twatiga twakinya harĩa baba amaheire akĩmera nĩ ndero ũyũ agĩe na andũ na ningĩkinyia nĩ agĩrwo koguo mũikarage mũĩ nĩ agĩrirwo tũkambia hau na Jesũ witũ nĩ mwĩhokeku arĩ nake ona ndiamũri gĩcũhĩ kĩha ũguo rĩu nĩ agatwĩra gĩcũhĩ gĩake athire kũ agĩrirwo nĩkĩ we nĩ atĩkĩrire agĩrwo ndekũmũgĩra producer no akĩonete Sunday ĩngĩ Friday ĩngĩ producer na anga na mbere ya andũ rĩu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na barothi ũmũthĩ tuoka kwaranĩria gĩtengere tũrĩega biũ tunaendelea na ujenzi so far so good na jana nilitembelewa na watu wengi ambao wametusikiliza kutoka Farodhi TV niongee Kiswahili because kuna wengine walikuwa wametoka Samburu walitusikia kwa hiyo nitothia konene Samburu na kule game Rodwa nipatie this opportunity kwera ndo the Rodwa na Turkana we are coming and they are so grateful Mr. anaitwa Stanner and your wife from Turkana pale Rodwa. Mungu akaweza kuwabariki na kuwatendea mambo mazuri katika jina la Yesu. Farodhi ni atigireta kuu kwanyu tano na igua nikole nduthuki farafara. We. No ni nega menya njira yothe ngoka nginya ndige ndakinya Rodwa. Ndana kinya Raisami sikutwara irio cia children home. Na ngati ya Ngai. Na nikio ndoko muthi. Nigetha twaranĩri kiugo kia Ngai. Yes. Amen. Ate Wanyambura na Wangarũiye. Keti. Wanyambura na Wangarũiye matirĩ na uru na nĩ makĩmenya kũrĩa tuoka na nĩ makometigĩrĩte ũndũ ũcio na nĩ maigua hau House Street na nĩ mamenya matigakorwo ho ihinda rĩao rĩakinya-rĩ nĩ magetwara Wanyambura nĩ magetwara na Wangarũiye nĩ magetwara na House Street. Amen.
Wow, so riu muthenya wa umuthi ri twacenjia ngo kidogo ni hari maundu no me tuga turumagirira uria Ngai arenda twike. That's true. Na nikio tuona turugie testimony ya marriage until next Friday niga tukorwo twamuhaririria tutiari ku last Friday. That's true. Ugo muthi turarora maundu maria mangituma Ngai akurege. Ni ona ndiramenya Ngai no akurege. Barothi Ngai no akurege. Na ariganirwo kana wa kombire. Na ariganirwo ni ritwa riaku. Ni andu mathakaga na Ngai. Na muturire uratura no agirire guikara na guoya muingi muno. Na he maundu maria major turu ngiurio wathi Mombatha ri uga atiriri he kiria kinene muno giatumire wage kuona andu menjaga. He kiria giatumire wage kumenya ni gukomagwo no tondu he kindu wari nakio kana he mundu atwaranite nawe kana he mundu agweta ritwa riake. The same thing with the makino wa Ngai ni kuri major ya maundu mugwanja maria mangituma Ngai ariganirwo niwe ona akombite. Na ndu no meurie ciuria nyingi muno thiini wa miturire-ini yao. Na no njiraga andu a Ngai muno ni wega korora Ngai no ambie nawe na arikie nawe. Ngai witu ni mwetei muno na andu makorwo moyo uguo ati Ngai ni Ngai mwetei na ni Ngai wa wiru. Barothi ni ari side na ni njikaraneti na barothi. Barothi ni njui ni ari side A na ni ari side B. Side B no umene barothi. Tondu enda kurugama na principle ciake. No kauga uyu ni arega ni ugu ndirikana hendu wetire Hiramu haha na ugita Merab no geta Virginia. Unamya matiratu igwa cio ndagweta ndia matie metambo-ini tha ici na wametire tondu ariri you are the barothi ithu tukoya atiriri somebody who had a beautiful sound ni nyendete thauti yaku muno. Thauti yaku no ike advert nyingi muno na njuga indo gakinyia level yaku ri ya media ri ne ukajikagira advert cia kanitha tondu thauti Ngai ni akohete thauti iyo no ona korone twi barothi uguo ri ni ari side B. Na side B angekurutira ni ukomenya who is barothi. The same to our God. The same to our God. Ira kuri andu marari kanitha-ini gwitu no mwene shambeki witu goko na maraigwa tugika deliverance mundu uraumite okuraihu na ngoma ira mbiku kwari ci thiini wake karoia we no we wina rutha wa guturuta goko ni tuwi na naigwa arumite ni ona ndimui ona ndie ndamuona na arumite o thamburu no arauga ci thiini wake ruga atiriri riu atinda ndona andu magitheka ku nyiri ndiciaga cinyagure ni ndithia kombicana na ngoma atituranie umire kwa ingiririe ku ingiranie ndia kwirite woingire no kuma ne njui thiini wa thakame ya Jesu ni uguthie na iguru ria maundu macio mothe ni atwikire delivered na ni njui ni atuthikiriria muthenya wa muthi hane ndeuga atiriri goko koge njigua andu makiuga atiriri he kindu kimwe ndebundithirie kunyiha mbere ya Ngai na kunyiha mbere ya andu na kumenya tiganiwe ndingikinya hau nginyite na tigane mwiroreri witu ndingiri hau tondu ko ndari ho ri guti mundu ngituthikiriria koguo everyone is precious no riri Pastor Garoia ni ari side B andu aria manamenya he muthigari ngukurehera twarutaga wira nake yo ni testimony wengi twarutaga wira nake ani aranjirie ni ndie kuonire na ni uria taithirie aranjirie anjethete for almost 15 years na ndari anyita aracokire kunyona juzi thiini wa Barothi TV and I thank God ya thiga hari othi thiini wa Gatundu ekore Gatundu njuge atiriri ni moi side B yakwa he maundu ungika na Ngai witu akurege na Ngai ariganirwo niwe Ngai niwe waugire na kanua gake I the Lord I hate Esau and I love Jacob. Ni menete Esau na ngenda Jacob. Na ni Ngai wari ciugo icio riu he maundu wagirire kurora iguru ria muturire-ini waku ni maundu mariku ingika Ngai andege ndi mutungatiri ndi munabii ndi muini ndi muhunjia ndi mutangathi ndi mutumia kana muiritu kana mwanake kana muiritu na Ngai alege akurege na arikie nawe ugo ti maundu mothe Ngai akenagio ni mutungaga no uturi othingu na wikite wega wike kaundu kamwe Ngai erira gitumi gia gukumba na tithi wa mbere ungithoma thiini wa Samueli ri 15 ri ni urona Ngai akiuga atiriri ni nderira akira Samueli ni nderira gitumi gia kumba mundu gwitwo gia gucagura mundu witagwo Saul I wish I knew niwa Ngai akiuga Ngai ona ndarauga maundu mothe auga nderire gitumi gia kumba na gucagura Saul na Saul ti mutumia we ni akomire nake Saul
ti muthuri wene oire Saũlũ ti mundu wene oragire ta mundu uroragire andu na haha na aroragwo Saũlũ gutire maundu manene ekire kindu kia mbere nikio ndenda twarore umuthi niki kingituma Ngai akurege number 1 it is something known as disobedient disobedient na gikuo ni kurega gwathika Ngai ndangĩkũrega na andũ matigeke ũguo tondũ twauga tondũ menye ona ũngĩrega kwathĩkĩra kiugo gĩake ũmaramare ũcio kaĩ no kwĩhia no kĩrĩa Ngai arorete mũno na nĩkĩo augire thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 15 akiuga atĩrĩrĩ augire rĩhia rĩa disobedient arĩringithanagia na mũragũri So we okay you are disobedient before God. Ndagirire gukemera kiria. Na na hujia manyite wega haha. Muhujia wothe ugithi gukemera andu ngoma. No ugithi kuingatira andu ngoma kwa mucii. No gikando deliverance. Aborore are you obedient before God? Tondu wathi wana ngoma Roigwa hujia atiriri muhujia ni ataki ngoma cia mwataki cienda kumuraga cia muikiri meri ona ngina matigania na deliverance cia meka maundu macio mothe ni tondu ariri he is disobedient he mundu uranjiririe atira anjuri kiuria ira atiriri pastor ngoma icio gika uguo urakuhagirari mundu ucio nginya ukamuhutia oneki na nduretigira no nginya urore njira yaku atiriri are you obedient to God tondu warikia gutwika disobedient to God ngoma ciugaga uyu ni witu kuguo ndungithi gukoma ngoma na ndungita mundu disobedient agakoingatire ngoma kwanyu na nikero na andu aingi mamenete ahunjia na makamena horo wa deliverance tondu ni mathire makiona mundu ni arahunjia kuhunjia ti kuga I'm obedient atire barothi kunywa cai na gikombe giki ni gutwika obedient guka gutangathira handu haha ni gutwika obedient is not obedient so pastor Garuya kuhunjia ri is not tikuga he is obedient before God no aregwo Saũlũ aregirwo miaka 18 na Ngai ni Ngai Ngai no akurega miaka 18 na ndaneheri kiheo giake na ni akuregire na ni arikanire nawe noguo niguo Ngai ekire kwe ndungata ino yake gwitwo Saũlũ na niwe wecagũrĩire Saũlũ thiini wa muturĩre-inĩ wake arĩkia gwĩcagũrĩra Saũlũ ri Saũlũ agikorwo disobedient to God tondu rita rĩa mbere erirwo atĩrĩ Saũlũ ni ndagũtũma unine muthamaki wa Agagi na urage unine nyamu ciothe no Biblia yugaga atĩrĩrĩ agĩtigia muthamaki wa Agagi na magĩtigia ndũrũme iria noru thiini wao Farothi no ndume utuike mbere ya Ngai you are disobedient na nikio Biblia yugaga atĩrĩrĩ bad company corrupt good moral na he maundu agirire kurora thiini wa muturĩre waku na he maundu agirire kuvario mundu uria muceraga nake mundu ucio muceraga nake ri no atume nginya Ngai akurege Saũlũ tiwe waregete kuraga muthamaki wa Agagi na tiwe waregete kuraga indo ciothe ni thigari ciake ciathire ikiona uria gutarie na uria kuhana magitigia ndũrũme iria noru na ng'ombe na magitigia muthamaki wa Agagi nake Samueli oka akimworia Saũlũ ni wikire o uria wothe ngwathire wike for example thiini wa studio ya Baruthi TV ri tondu muthe twi Bible study ri ni kuri producer erwa atiriri wige TV ino kuku kwina kamera ta ithatu ndaikia maitho makwa uguo njuge atiri kamera ici ri erwo ndenda gukorwo cicetetwo thaa 4 na ikorwo ciguko studio ukore acigite reception na agakoma na akehumbira hau no kaho aranyua ta gaka ke haha na wakinya gukwira atiriri niki ndutige maundu maingi ici nyamu njigire haha gwiciria kindu kia mbere ni kumwira atiri ndona ta tungihota gutwarana nawe rugendo-ini ruru turatwarana so Saũlũ ri andu aria matumire aregwo ni Ngai ri ni thigari ciake na andu aria marutithanagia wira nao Farothi no njere nawe uregwo ni Ngai no nikaribisha gwaku umuthi Ngai athame you can welcome me in your house Ngai athame kuma hau na niho ndakwirire ona guku studio cia andu othe wagirire gwita sorry niguo na rekia statement yo na ne madietaga andu othe na ni wewe ni ndora tatu nayo wabici no twaragia twakinya wabici tweheragia urata tukaria ta wewe ndi na rata ingi ta ndume igiri tukoragwo tukiaria nginya tukuhanage kuu thiini nginya ngona no andoro na ni ngakuroro tondu ni gukinyira handu atiriri ni turenda gukinyania matu-ini ithueri na he mutumia ndete muno wi America aturatohoyagira urata wanyu ugakorwo wa Jonathan na Daudi na gutikana ingire mundu na ni ndakwira atiriri
kuri andu ungirehe studio haha studio no ethire nethire no regwo ni Ngai na kibali kia Ngai kihere thiini waku na ritwa riaku riria Ngai akohete rithenge na ngwariria producer kiria amemereki othe ti andu othe thiini wa muturire waku ati tondu waigua ngehunjia unjite haha hunjie ati tondu wahunjia ni ndia gwikia kanyamå ringi ngagwikia 1,000 kana 500 kana 100 kana wagweta ritwa riakwa haha ngagwikia meri ndukingwatire kuria Baruthi TV ke ngwikirie meri ndiakwira kuma hau Ngai akurega nawe na Ngai akweherera mundu ucio agatuwa githaka guo kumunyo nginya mugambo ni kare andu igana na ni aine igana thiini wa Kenya mambiri mainaga uguo tukarira muini arugamaga uguo aina rwimbo taru we muini waku ndendete muno no ndiakione kwehiahirie no he ciugo ugire waugire atiri Ngai we wanduire muguthaithi aina rwimbo ruri akwiriire na handu magumu no anyanirie tugithie ndakoni hari akwiriire na ni ndauga atiriri ni wega kurora kairitwa rithiaga ku tondu Ngai ni aregaga mundu taru ngorie aini ari othe mainaga tenere no iguaga umuthi gutire nyimbo icio gutire utaciririkanaga no ene nyimbo icio na andu ingi ciana ngwiciria rika ria thiku ici ritio ene nyimbo icio tatiga ngorie kiuria kimwe kuri andu nginya thaa ici metagwo women of faith athongo aria mainaga nyimbo iria twainaga atiriri la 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 amen ndorigithagia gwitu kanitha-ini nginya ngona cũcũ we hau ri arageri kwengenya ũũ na nĩ rwĩmbo ndakorire rũkĩinwo na ndĩ na mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo na matige kũmenya mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo no rwĩmbo rũu rũtirĩ rwaga live na rũtirĩ rwaga muoyo na rũtirĩ rwaga ta rĩu mamu ũrĩa ũrakuire etagwo Julia Rusere rwĩmbo rwake ona rũngĩinwo haha rutirwe bone ndomereri na akauga ukadirikana mwathani riu Ngai angikweherera kuri andu ngicera nao na Baruthi ni wega nani onichunguze na ningwiraga uguo nipeleleze ujue who is Pastor Garoya onawe umuthi no uhote kumenya kuma ria twamenyanirie ndire ndakwira twi handu na ngania ndire nda ungora itha guku akondire gwakwa guku ndi nyumba akondire nyumba ndo shuti ciothe ndatigire gwikagira itha ngoro ndi kwa Virginia site ndi ha Maringo nona kana thire kwendia migunda so kindu kimwe na bita kuri ndikanurika mwanake ndaririe kindi mwite tu mwanake tondu tukiria rika Kenyatta tugithie ku discharge Veronica mwanake ucio ndamwariri wonire aciria atia akirire agikira agithikira ambira guikara uguo na wa gwitu ni nimba wa gwitu gicagi ndamwariria ciugo ngiona mwanake ucio akirogwa gicurania akijana wa ndeithia tedike muthenya wa mutheri ngĩwĩrira ciugo iria twamwaririe neguo na niĩ ndamwĩririe ũhoro wa arata hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩrĩa kĩndĩaga nĩ arata ngĩmeheria ũguo hĩndĩ ĩyo noguo Ngai anjiguĩrĩire tha nĩ harĩ hĩndĩ Ngai nginya atangĩkũrathima nĩ ũndũ wa mũndũ fulani endaga weheranwo nake akũrathime Ngai erire Daudi atĩrĩ Ibrahim atĩrĩrĩ separate yourself from your household witigithukani na nyumba yanyu na hindi etigithanirie nake noguo Ngai amwirire ningagutua ithe wa rurire runene I will bless those who will bless you I will curse those who will curse you wetikira gwika undu uyu umwe separate yourself from people na kuri andu ngicera nao Ngai akweherere tareke ngwire ni kuma ndetigithukania na andu niguo Ngai anjereire abanjarie ma ngina ngugira haha umuthi gutiri mundu ungihota kugesa murata wakwa no Ngai hindi ndetikirie kweherera ndari mundu wa andu hindi ndetikirie kweherera andu hindi no guo Ngai andirikanire na riu ukiuga ati biu he mundu ungituma Ngai akureke ngetikia tondu ndagaga thayo ni undu wa andu ndagaga yani ndatura ndi mundu mutukanire muno ni undu wa andu hindi ndeherire Ngai akihe thayo akindathima na ni ndukona ngicera no interview haha na twarikania nayo cio gathira I thank God because of that na reke ngwire ungitwiria rira waceraga na andu ndwari na Ngai muingi ndiauga ndwari na Ngai muingi thaa ici no hindi yo ri onoko nituona atorarikira ri wathia mukarianira nao undu ucio wa Ngai ukanyihia na itheru no nguga atiriri kuri andu ungirehe muturire-ini waku na warikia kumarehe muturire-ini waku destiny yaku ithire hau na ti kindu kingi ni Ngai ukwehera ti destiny iguthira ni Ngai mugutongoria thiini wa destiny-ini yaku
uria ukona nagira njira iria wagirira gukinyanira akwehere baruthi reke ngwire na nä ngå kwä ra å ndå å mwe ndetigithũkania na andå na hä ndä ä o wanjätire kä goco rä ta rä a mbere ana thank God tondå ona wanjäta ndakwä raga nä ndathiä na niä thiaga direct na nä kä ndirĩaga hoteli na tiguothe ndĩaga na tiguothe nyuaga na nä å ndutĩte he må ndå njä rire atä rä rä na nä ngå kuonia message ä haha anjä ria atä rä rä na njamba ä yo rä we na njamba ä yo ndä gå twarä te å ru nä wanjä rire atä na njamba ä yo ndä gå twarä te å ru ithuä kä rä a twä kä te mbaithä mwä roreri nä tå teithanagia akorwo kå rä andå amwe makå ranä tie ona å ngä gä a na må rata må tarakå rani å cio ti må rata by the way I thank God ona nä ngå kå message å rä a na ndarä gå kå Kenya nginya njä ra atä rä rä å cio må ndå nä we tå rabatara tå gå re kä wanja gä a kanitha na å guo anjä rire ndakä mwä ra atä rä rä niä ndingä hota kå mwä ra tondå ona maå ndå macio wonete akä te kå rä a rä ndiä ndamwä ra twä na ibatara rä rä nä we wä igua må rigo na må å njä rä te wä na birthday mweri 20 October rĩu funny enough nginya ya wa Nyambura no ya mweri 20 20 muthenya ucio wa Nyambura na birthday mweri 20 na birthday mweri 20 hallelujah okay murathime ukorwo na andu a hakuhe nawe magĩcerio muthenya wa macujandi ndakwira rĩu wa Nyambura twi macujandi na wa Nyambura na tukiheo ofa guku mitambo-ini akorwo mbica twa Nyambura rĩu yanyu nĩ sponsored no ikigwa barothi kuri andu ungitwarana nao ngai akurege hau na hau hau ni ndu wa Saul gutwarana na andu aya ngai akiwa ni nderirite gucagura Samuel ni nduri wona kindu kiuru ta ngai kuga ni eririte iguru ria muturire wako ni njoi muhunjio mwe muhunjio cio ari mutongu muno nari na indo nyinge muno no ngai amwerire na akimira na kiroto na yuka akinjira ndinamenya ore ndaigwa he thauti enjeri atiri kuma muthi ndakurega na nä thauti ya mwä eo rä rä etoro no ndä rakwä ra ngä mwä ra atä rä rä thiä wethe ngwatanä raku na ngai ä ka å rä a wothe å ngä ka kabo mä no nä arata kabo mä no nä andå othe no å cokie ngwatanä ro yaku na ngai no å tigane na arata no ndaiguire rä u ndä acokire gå tå ngana nake ena maithikiri arä na macindä ithatå niä ndona ta ngai akomaga gwake rona må ndå ni ndariga gå kaä ngai amenete atä nä guo ndungatire ngai no thingu no theru nä guo ni itarä atä onamia he å ndå nawe wä igua atä rä rä ndirä na kaä å cuke ndä recukä rwo nä må ndå othe nä å kaigua haha nä å tungatä ngai na hä ndä ä yo rä nginya ngai akoimä ite maithikiri ngai akoimä te nginya maithikiri å yå rä aratwara nginya macindäci na reke ngwä re ti andå othe wonaga na Mercedes marikagia naci na ndinauga Mercedes ndauga kwagirira mateithagio ni gukorwo atiriri ati he maundu merora ngai ndakarega nao no rore andu aingi thiini wa Bible andu aria ngai areganite nao ni tondu wa gukorwo na undu uyu umwe ati hari andu maratwarana nao ngai akira Samuel ni ndiririte gitumi kia kumucagura na guthura mundu witagwo Saul ngai akihe Saul the second opportunity akimwira atiriri Saul weke atiriri jeterera haha ni Samuel wa mwirire ndathi kundu gwetagwo Giligari no ni nguka hindi o Saul onire thune andu ni mamweherera ri akiona andu ni mwehera mbere yake na thune ciokire ri akirutira igongona ndia gukwira kuri andu merutagira igongona nayo ni disobedient before God na ndakwirie hindi ingi kigongona ndwagirire kwirutira Barothi ndwagirire ona ni ndingirutira kigongona ni thiaga kwa Archbishop kana kwi ni ndiathia na ikuru kwa Apostle John Kimani William na rimwe ri nyona haha ri reke nguthuke kwa Archbishop tondu ringi ndamuhuria thimo ri nakuja am here ndamuhuria thimo ri ndanjiraga anjogira kanjia riu we mundu wa gutinda ukibuka point nduke na ni ukongora wa afici ndathie ngamwira ati ni ndinoka maundu maingi ndoka ni tondu wa my sister na ni tondu wa my brother I would like to raise an altar of the Most High God na hindi ni ndi ambarariri nginya shirika gwitu na ni maraumira hau kigongoni ndi mahoe kinyuthi ndeyenjaga na ngai akiuga atiri akira Samuel atiri Saul akimuria atiriri wiruteire igongona niki akiroreke ngwire obedient is better than a sacrifice as obedient kira ngai aroraga ri ni gwathika gwaku Barothi ni werwo atiri ngai kira aroraga kwa Ibrahim ri akimuritia ndegwa mwana ri ndenda kuria mwana ndenda gutharukia mwana ucio gwitwo Samuel Isaac ngai kira ndega kurora ni obedient ya mundu witwa Ibrahimu kwi ngai Barothi ngai agigutuma undu ungi ndarenda gugutunya indo ciaku arenda kurora kindu gitagwo obedient before God na ni wagirire kwiruta am I obedient before God kindu kiria gitumaga ngai arege mundu kia mbere ni kindu gitagwo obedient
Toba twambire kuhutia kia keri arata. The company that you are working with. Yes. Ya kwamba acio no matume Ngai akurege hau na hau. No share na andu Ngai akurege. Undu wa keri ni kindu gitwo obedient. Yes. Gwathikira Ngai. Na nikio Biblia yuga atiriri thiini wa Isaia mwekurutia mwari wa 19 yuga if you are willing on obedient mungijigwo na munjathikire ni muririaga indo iria ciothe njega no mwane mana mundegeri ni kumunina ngamunina na ruhiu rwa njora. Ucio ni Ngai urauga uguo mungijigwo na munjathikire indo ciothe cia thi njega ni ndire mwana. Na hero ni to ni Sarah K irutagwo ciiraniro cia Ngai riugaga mwekona na mwekona ni murionaga kina, ni murionaga kina na kina. Ungithoma iyo ni Isaia 1:19 nayo niyo itumaga Ngai atume ndugu nawe ndagakurege. Undu wa keri ni undu wa gatatu ni kindu gitagwo proud. Na proud ti guthio kiuga ti gweka ciaro iyo ti Ngai etaga proud. Proud iria Ngai onaga ni proud ni kuona ni wakinya na kiria baruthi ungenageria ni kuona nduri wakinya. Andu ni akenjuga ni uri gakari kega gakari gatungu no wina ngari iyo njega ri ndiri yatuma wingire kindu gitagwo comfort zone kuri andu Ngai areganire nao amahe acirika 10 makiona ni makinyanira Ngai ni aguthimaga na kiheo kiria kuhete oni uri ungikihuthira oni uri ungigitua irahe mutumia wa Ngai arokire na Ngai kana kiziria ni andehera bahasha raje atiri pastor ngwetereire witie bahasha ude amena ni ndietagia muhothi na ndietagia besha kigongona-ini waigwa ni ukuruta it is you waigwa ndo kuruta it is all about you because I'm there mimi to do the necessary area Ngai agitekeretie njeke na kugo farothi he kindu wagiriire kurora thiini wa muturire-ini waku. Biblia yuga thiini wa ibuku ria James I the Lord I oppose the pride but I give the grace to the humble. Pride yo Ngai ni amemenete muno kuona ni wakinya kuona ni watuika Alpha and Omega. Ati riu ndona ndu marauma Kenya ngima magoka ndimahoere nyone ndakinya ningehinga ningararaga kesha kanitha-ini na giki nikio giatumire Ngai arege andu aria anatungatira mana mutungatira mana twarana na Ngai mana umirania ngoro na Ngai no Ngai agethi akiremo ni guthi nao ringi thiini wa miturire yao na kiu nikio kininaga aini a bururi uyu nikio kininaga ahunjia bururi uyu nikio kininaga ahunjia bururi uyu ona politician taru farothi uguo ndatwikire Dr. Ndingireka watu wakwaria ngakauga point of correction farothi ndenda urekebisha hau andika doctor there is nowhere ni ungeyita brother I'm okay with that tondu ni njui haria tumaneti na Ngai na handu Ngai ahurite cenga akinjira I will not walk with you positions position manager director ati ginya hau waga kore recognizwo that Ngai ni hate auga I the Lord oppose the pride and I give the grace to the humble. Wenda guthie kunene uthamaki wa Ngai ni vice versa. Ukitaka kuwa mkubwa niguo Jesu augire ne Jesu augire uguo wenda gutwika munene winyihie wathike utungatire andu othe kiheo niki uthamaki wa Ngai we ambararia niguo ucucagwo no na maritwa maya riu atwambi kwita guku cardinal nie ni mutangathi woma na ni ndeithagia andu guku no kauga wa from there ritwa ria kuri ukarithi riambagia wamba kirogia andu niki mutanjui niki amuni jui ni njitagwo riu he andu hagakinya aheage andu rugano ni na guku wira-ini gutire wira utaikora ngiruta nderire andu atiriri gwitu kanitha-ini guku na ndungimenya no munene gukira uria ungi guku gwitu wira-ini I know that njukaga guku na haria andu gwitu kanitha ndia marutire testimony ndiamera atiriri guku no kugie mundu ngorota yakwa kana ngoraga na farothi ati you cannot ndungimenya he is the CEO ukoraga nginya makiaranĩria na producer na andu aria angi uria mararanĩria na ki na andu yani iyo ndio kitu inaitagwo humbleness tiguthio ati am humbled kuri andu humble makionekana maitho but they are arrogant Ngai amaragire rucini tondu kuri o mundu mwitio wake nio na njiraga Ngai angihe andu milioni 10 tayo gicho andu 50,000 ngiri uria onyonaga guku na uria njikiraga na uria njugaga na uria njikaraga na uria njikara na acirika ona ingi kwanja hindi yo niguo agwo ni kumaka muno hindi niguo wagirio kumaka ona warugamia helicopter hari ukauga mehitha-ina hau thie ngahunjie no riu Ngai ni amenete na kiu nikio kininite aini aingi a bururi uyu ndika ni uwe hindi ria mundu yambarario guo abai gutwika inaccessible ndoronekana
ati urete kunya ndionekanaga uguo I'm not available no gethaga kuru gakorwo he akuhe nawe koigaga ucio ndonekaga uguo ndonekaga uguo you must book an appointment tiraithi kumunyita uguo na hindi ona ti andu ratungatira ona ringi wina ngatheti kana TV ne kibindi kia ne Barothi TV weroreire we wabici Pastor Garuya makiaria ni ngwiraga atiriri any opportunity that you are given with God winyihie uthamaki uthia vice versa wambarario unyihe muno na wanyiha muno niguo uthiaga na iguru muno kwa Ngai na nikio andu aingi aria Ngai aregire ni tondu wa kwiyambararia kwao na gwitugeria kwao Nebukadnezar gutie kindu kingi Ngai atumire amunine na mutwe nyamo ya githaka ona gutiri undu munene augire athire kwirorera akiuga this is my ni hinya wakwa jakete this Paris na hinya uyu niguo unginyetie ha reke ngwire Barothi ririo kariganirwo ati ni Ngai ugukinyetie ha itondu karugano gaku ni ngui kuma Kigoco FM ukaunirira umotaro muthenya nyonire ugithikiriria Kigoco uga hatire rendi ingi ikubambaga ni haria waumire woko uguo warora uriganirwo ni haria Ngai akurorete akuruzete that is pride Nginya Kigoco yo ndoimire I really respect the place ginya nane aku and we still talk yeah we are friends that's great iyo nä itagwo pride nä rä rä ona pride nä ä rä wonaga må ndå na matigana na må ndå wake no kå må hoera ngui ä rä a ndä rona ä rä haragana ngoma ä rä rekota ciugo iria irauma thä inä waku just tell him thank you andå no mone wä må kä gu tå nä ona tå ngä hä tani nayo no tå korwo tå kä nyua kahua haha na uge uyu ni mundu wa Pastor Garuya na tware kariri nake ta thitima na kiria but we sit in one table no turianire no tugeithanie and life continue tondu ndathire na ngoro yakwa na ninge thina yake gutiri undu twekanire niwe watuire matwe na ninge tua matwe mako so no nginyorore kindu gitagwo pride na hani wandu ingi mathireire na Barothi nguthaithe muno ni urateithia andu ingi muno no Ngai angigakwambarari agukinyere for yengi humble yourself. Reke ngwire undu umwe twoka nyumba ire ya mundu gwitwo Hiram na Isaac Lee kuri andu ingi muno mamakire na akimaka ni congratulate no ndiendire kuoya ugoci tondu ugoci ucio ri utumaga wa mbere wiigwe ri wi handu ati nu ungi urathakira ligi yakwa no it is not about you it is God Ngai the downfall tondu Ngai andu aria angiatumire mage kuruta mbeca ri nyumba ndingiarikire uroyo goci uyo wake Ngai ugite atiriri thini wa Isaia 48 from verse 10 ni mimi huita masihi wangu deta ndungata yako ari ninamweka katika tanuru la moto nigetha ndimwikirie mathina-ini ndakanagayane riri na mundu uria ungi na wabi kugayana riri wabagia kumira na tuskado ungiambi kuoya riri wa Ngai na pride yambia gukuingira ri wabagia kugia ga scandal wekira kaundu gakagia scandal gakambi gutanishiwa name andu makambi gwikira caution mambi kugia caution ri hau no menyaga Ngai ni arekate Ngai ni arakurekia menyaga ati Ngai ni akurekirie no mia riu ri thaici tutire by the way andu matirigagwo we mwenyewe ni iguaga Ngai ndari hamwe nawe no igua atiri ona wamba kunutia atiriri niki kirathi na mbere riu ambagia gwetha sympathy thiini wa media ukaigua ni Barothi uria mutangathagira kuria ona tandu muronire shati ina manete o umenye ni njui ngoma no ikwaria ona gukiri andu methaga tuga scandal nigetha agacokia ritwa riake limuraiti nigetha agacokia ritwa riake ritikariganike na gutiri kindu kiuru Ngai akwehereire ugerie gwicokia ukoraga wehereirio nginya sturu uguthaga thi andu makoria atiriri wageri kuga ni ndetagwo Barothi uria wari Kigoco agicoka agiuka Barothi TV ni ndakire nyumba you try to figure out na tauni andu ingi muno matuhuragira pastor wi muira mundu agakwira kai tamaka ndikuga ni ukunjoera ndikuga ni ukunjoera ukiria ngi anyu matoyaga haria atumia na matuthikiriria mothe arungai mararorire ira twi nao wabici nginya maranjira atiri ona mati arungai ni haha Kayole haha B center aranjira atiri Ngai pastor ni tuya murigo kuma muthi will pray for you ithuĩ tugaga nĩ thimũ rĩmwe tondũ ũrahũrĩrwo wĩ mbicĩ na nĩ ũratuĩra haha na nĩ ũratuona na harĩa andũ magwetereire haha no geka maũndũ macio mothe reke ngwĩre Barothi na nĩ he ũndũ ũmwe njugaga niĩ ona angĩkorwo mũndũ arenda ũteithio hana atĩa I'll pick the phone ono ko ni utuko kana ni thaa cigana ona ungienda guteithio no uguo tu amwamukira ri ona korwo ndukumuteithia hindi yo ri akaiga ni iganira riria wamwera thimu kuri andu mabataraga tukiugo nginya gia kumiririo akaigua ta hona
taru hari andu ndiamerithia atiriri mumenyage gwitu wi Kenya time aria metari wira megaf uria wakinya Kenya time ri wakinya kuma thaa 6:30 nginya thaa 8:30 ndunginyiti na thimu tondu kigongona-ini ndauma kigongona-ini ri ringi hari andu tarau thaa cindi ni nyonaga andu kuma rucini nginya riria rihinga ringi thaa 10 tarau aria irowaide marakanira thaa 4 jana usiku nitoka saa 4:22 andu amwe icio aria turahingire na wabici uguo turahingire thaa 4:22 baruthi ngwire hindi o pride ikaingira thiini waku ndakwira pride tiguthiu no tuone we no wona ta tari pride no pride yuka kuona atiri no wakinya na ni waiganira na ni wona ni ugwika maundu maria mothe riu uracerera tondu ni watuika brad wa everything ati tukoraga baruthi no brad wa hi riu no wona no wariganirwa ni haria umite that is your downfall na downfall yaku yaingirira ha tondu kaboregwo ni andu kana ukero na mundu tucemanie kamukakaza sema kundo imire we niki baruthi ndukandeme he mundu ndamwirire atiriri he mundu nda request ri yamwira atiriri tukoretwo tukigura kiwanja gia kanitha o mweri mweri 4 mweri 6 mweri 8 mweri 10 na Dithemba mweri 5 ni tugakorwo tukigura kiwanja gia kanitha tondu tweronie twerofu tutikuringithania mundu mwe ndamwira atiri ni tutaithaniti nake muno ndamwira kaidile ndenda ko book an appointment ni ndenda ukuona arajira for which reason ni garajuriri ni tondu kwanja rajuri ngithuko for which reason ndari wakaye muthomo tondu atigite muthomo rira toikaraga nakio aja for which reason ndiamwira atiri kaidile ngwendaga tondu he undu ndirenda kugura kiwanja gia kanitha na he undu ndituteithanie arajia ungire tumitiko riu ri ni ndithia mahoteli riu ndiwe hoteli muno riu ndiamwira atiriri in town ungire tumiti haturajiria either town kana out of town okay ni ndeci town kwa ngionekana ihenya ndiamwira no tugitungane haria wetagwo Highland ino haha njira ya hakuhi na kiria aja I'm sorry pastor ku iyo refu nilitokanga iyo refu wajira tutungane kwa jarari kinyire kuma hindi yo ndari wona timonyere ere yaumako arajira atire unless I think we Mombasa Road gweshire gokoje tumite hale Panari kana Eka ndio Eka iha Panari kana Eka ni gwarajiria Panari kana egira higorirwo hago kigia na gitegerere to Hilton hapo sijui Hilton whatever utana kinya ko divert hale athiriva na kuingira na gitengera wauma airport ri hau bere naona riu arajia I think to get meet hapo madari kana handu twari ya madodo nake damira atiri okay can I talk you arajia okotiko ule we can talk through phone damira will be available at 5 negara uni support ko ura kiwanja gia kanitha aja I'm very sorry I'm very busy nigere ututidira na kogora iwaje cia kanitha aje nigere nowadays tutidiraga na kogora iwaje cia kanitha tudiraga na ma projects ndio akigocio refarothi ogia no nyama ndio kediraga na projects akeja we deal with the project yake meratiriri I'm requesting you any project ya gai tordeda gukona project this year to purchase the church plot iyo no dinakioka iyo no itagwo pride ira gai aroraga na iyo no tumaga gai arega Nebukadneza na akimurega na akiriganiro niwe undu wa kana ni kindu gitagwo sin ona Penina Benjamin ri akurire guku mena Felicia Hutchinson ona Felicia Njugu shindona no mothe ya high Faruthi and pastor I thought having few friends is unsocial now I understand I'm not weird aje gukona arata nini no gukwa we unsocial no gukwa we na ngai moingi tathi menyerere arata we riu pride ya mahau ri yuka kindu itagwo sin ndani ndenda mehia na Faruthi nitugite hinde ngene tukubundithia andu ohoro wa mehia mithemba ina ni kuri 4 type of sin no yo ndenda atwe a topic tondu yo ni ndaihu muno andu mamenya ni kuri iniquity ni mehia ma ngoro ni kuri triangulation niguo woru na sin trespasses ri ni mehia ma kujira we wabici na ndure wabici ni kuri the sin of commission and omission thabi ya kutenda na kutotenda ni uyu ure wagiririo gwikana ndwikaga ni uyu ure wagiririo utagiririo gwikaga na ni wikaga no rugeke twabe turore mehia na Ngai oyaga mehia matari atia no yaga mehia mahana tiguru ria muturire wa mundu
na ndikiugite thiini wa Isaia 1:18 Njooni tusemezane ukai tucire ona haria mehia manyu matunihite ta mĩri ya gakaraku ningumeruhia o taira na haria matunihite ta thakame ningumatua ta guoya wa ng'ondu ni Ngai ugaga uguo ambire kuga ukai tucire na Ngai agitana gucira ni andu aria maugaga atiriri mundu wothe umenyeraga mehia Ngai ni areganaga nake ungika agikuhe ugwati muturire-ini uyu ni kuzoea thambi tondu wamenyera mehia no miare tha ici kuri andu moya atiriri kuma nja yake iko that is not a sin mona it is a part of life it's not na angikorwo socio ni ena tuiritu tutandatu maybe wa barothi house girl wa barothi agitomo iria no nginya agere handu akoya hana anajua that's part of life na ndikyo wonaga nginya aini ahunjia mamenyera rihia riri thamiri yao nigukue kuaga na thamiri yarikia gukua Ngai ni kukuonia ndari nawe ringi githimi gia kumenya Ngai ni arikiti nawe ni kindu gitagwo thamiri nona taru uria utumagirwo mbeca hao kaigwa no hukumika taru uria ngukoraga ukajia na kibao giki kiratigarire twi kuria Kenyatta ndi twari kuria na wari na kibao ukiruta ici irakitigaria ngacia Veronica na ni kuratigaria nginya kibao ni kuona ni kwina thamiri ya Ngai riria thamiri ya Ngai igakua ati ona wakoma na mutumia wene kana mehia wekari gutire kindu kiragucuku ona wona mbeca ciene ona waria mbeca cia tumia ndigwa ciana cia ngoriai nduraigua wi okay ona woka guku wateithia mundu uretwa Merab ukarenga gicunji giaku gakimwira atiri kuma atwakinjania ri ni ndirarehire turarengana na gataga no kaigwa thamiri yaku ndirakwariria Ngai ni arikaniri nawe Ngai ndaturaga nawe tari ona he news ingi ngoma breakira anytime from now tondu kwi mbeca ndina cio na ndio nguciguteithia u tondu urari ateithio ni arakiregire cukuru riu ndina kindu ngirigana ria thate uguo na ndingiciria tuti ciakwa uguo ni onguria kana ndici transfer kwi andu aria ngirateithia na ndingiciria tondu thate yakwa emuoyo na ona ungikiriria uguo na ndeto icio thire no na ingiciga ciguturo hau takiri ciakwa neo ngwiraga atiriri ndio kaigwa thamiri yaku ndirakwariria na hau no nginya kanitha wa Mwathani ona hunjia riothe tumaramaraga uraigwa njuga tu njuga ma ndiendaga kuorotana nyendaga inya ciothe igatuorota ahunjia othe tumaramaraga ngetarira hamwe ithuothe nigetha andu matikauge yokaga guturumia nguku ungitwiria rita ria mbere arumire akigwa na ucio ni mwega no thamiri akirira muno na agethi akihoerwo agicokia agikia twara twiri akigwa thamiri ndina angane gwathi agikia tutatu agikia guoko guothe akeingeria mutwe akeingeria mwiri wothe riu ona araga kuuna ndari na thina riu no ngimukora handu ona wahata kuona brother aruta kiremba igirire hau na harukia hudi ungire kiongo na arute mawira make mothe na nywe njohi ciake ciothe ona gukire matiga gicuhingiti-ini ni agagithira handu akenjenja agacoka ona tiga uguo nona ngari ici cikiritwo leather thiko ici bete athie gucera kwa mubango ri araruta agaikia na hau thiini nigetha kurenda korio bete auga haha kauga atiri ndiramenya ni ngoragwo araji karaini ga corona ni ka araji mwana wa ithe itu ndateithiria henetio ni mundu ugu ati akeroka arona ki arauga arero ati ni araji haya Penina Benjamin arokite kanitha-ini ndanajira you were very busy I will visit again. I'm not very far from the church. Wow. Thank you for coming to our church. Ogirajerie hi riu no andutire wira rutira andu diaspora na kuria kongimere uri urakoria kanitha-ini hane ndauga atiriri na rihia riu ri cama tondu ariri warimenyera tondu ungitwiri mundu wothe wanehia ona taru ingioka guku taru ngoro de producer guku barothi ugeithie ciringi 500 ha joy na ndikwire ni ngukumika nginya mucii no rita ria keri ndakorwo na twendi ngaigwa isawa kuma hindi ona ngeweithia 100 nderuma ha ngeuga ihoni ukionjoragia ati no nire nyamu yuma tondu thamiri Ngai ni ona ndio wandikagwo thirikari ni ukaigwa ni ngumia bilioni cigana ona ndambiririe na bilioni hari ambiriirie na reception kaya ndikite na ndio mugubatara mukahoere tondu tha ici mundu wothe urarugama athie na hakiri cia kuiya athie kwiguna na reke ngwire corruption ya betina kanitha barothi corruption ya betina mucii tondu nona nginya atumia he message ngahunjia hindi wengi ya atumia mahonoke mucii ukora mutumia atiriri ena giko wamurehera nyama kilo 2 aruge kana kilo 1 oikoroga akameria ciakinya ni gucabori
atumia mekira tunyeni thi magekira agetagwo ga steak agatagati magacoka makahumbira na nyoni ingi na nikio na mariagira tucuku kana tundithi tubakuri mekira tunyeni hau makuneka ri makaigira mboga magacoka makaigirira manehindi meri haha iguru no muthuri no araigwa kingita akarigwo kanyama yo yahwira riko na mutumia agatinda agithuguna haha kiria riu no nginya tuhonoke corruption yambia hau ri corruption yambagia kitchen na corruption yambagia cukuru mwana kana benjo ene na ndona muri kuri arutire na ye muthuri wacokerio change nene matatu-ini kana haria uma supermarket ukorwo no tuhonoke kuma micini no tuhote kuhonoka kwe thirikari na riu andu othe turenda gucagura thaa ici matirenda gucagura matongoria andu na ninguka kwaria horo wa politics acagurwa biake mundu wothe urenda gucagurwo thaa ici wothe arenda kungumania yake na atige ngumo that is two things na ungiginya aracagurwo tondu ni aramaka tondu muratawe wi thirikari ne ni araguria kimukawa onake ni arenda agureta kio riu arenda ke maundu macio kuria ndirari Watamu ani akora tongoria othe niwe ne mikawa iyo i Watamu iyo almost yothe urero guko ne kwangania kana hindi ara appointirwo the other day na tiguikaru kuma agura guko ne kwa muratawe ngaba na muratawe wa kuna irori baruthi ngwiraga andu ayo othe tucagurite kome fatana Kenya ino mangirehagwo mushara nuthu tondu baruthi angikono wekirwo ngari maguta ri taru nguri atiriri mundu wena mushara wa 10,000 kana 100,000 ni asabaipaga no mundu aragoma tauni na no araiya mbeca ciene na heo 100,000 yangiuga riho 100,000 tondu ni kumuigana ri na irugamia muturira wake ri na mbeca cia county arutithie wira ri na no ndamera ati mora ni mbeca nyingi mo uigua akuya bia nyingi na no ndera andu angai atiriri ririo kamenyera mehia ni murano na ngai ririo kamenya andu makiambia tariri ririkana ukihonoka baruthi umuthe turahunjiri baruthi na baruthi ure we haria aratuona baruthi ukihonoka no ikuruta gicunji gia 10 ni wo ikuruta muhothi ni wo iguthi kanitha matene ni wo njuko ti njega ni wo gucambania ti kwega no thaa ici nduruta gicunji gia 10 thaa ici nduruta muhothi thaa ici uthia kanitha warikia kunogoka uriri warikia kunogoka rekethi kanitha no tene ni tuoi ati gucerwo kanitha ni mehia warikia kugwa weka uguo ri riu ukona tuindo ni tuoka na tondu wa Nyambura ndakire hakuhi nawe ri basangaro ya ndoke nguthukia na haha keno he madam twina ndiru nayo haha we guikara haria twarie mukari igire ukanjira reke nyoneke taito aranyonia ugioka no thithi no urarenga ngari go taito kayo gukuite na kirimi na ndakurire gutire mundu ahuna niguo hagia gutire mundu yehagia muhutu acha gutire na nikaigwa Biblia kiuga atiri kai mwina haro inyi na ndio ndakwira wandiga mukawa-ini wanjereke nguthuka njoeta ito haha cia mugunda turendia ugiuka ri nginya we muhunyuku na ni uraruta thithino ngakiuria kaita ito ici ciuma no ritu wa kilo cigana wamenyera uguo ri ukanjira ugoka na eri oje pastor Garoya aragia ino cio hau igire ithatu wiki atia na ni twari twamenyera no guo ri nderire andu atiriri andu ndi aragiria andu nderire andu communication yothe iregeragia na ti ciothe baruthi mutoyaine na ini ri riu nguhuthira ndio no ingihuthira ngatuhuthire murata waku witwa Wambui wa Njehia mutamenyeranite ni mwetigagiranira no mwarutithania hamwe riu ni ukumwira na ni anje mambo lakini umuthiro kugura raji tondu ciugo cia kanwa iregeragia break ciothe iregeragia nati ciothe ciambagia kurega ukora ciarekeria break cia kanwa ikarekeria nati cia tene wahunjagia nginya uhingite kibungo ngingo madakwira ka no riu na ndu ritai izatirie ukahinga nginya no riu nginya uthiaga githuri kibungo kiha kwanja ukimiti na andu thiini wa hoteli ne honi ni erehaga mehia macio na hindio baruthi ukamenyera mehia kuri andu Ngai arikanire nao na mauga Ngai ndamoragia tondu moitani atiriri wehia Ngai ni agwita moi wehia ndagika Ngai ni akuhura magikora Ngai ndoragia mundu ndagika iyo na rikio Biblia yuga mundu no riga gwatiriri ki Ngai etana njuri ki twera gwote ni niguo aguo ni kumaka muno maundu mako maragithio kawaida na imagine tene baruthi tutiariaga giathi waigua muhunjia atongoria ndamu thaitha athuri na atumia na anake na airitu ona tukenge mukiria mugati uyu roho kuga mundu ambe twirie rwari kiugo kaigwa atumia othe mambikurira Ngai ndekera ni ndiacambiri nyina ng'ania riu tha ici ureruruka kiruru ureruruka Gilbris ukiria giathi
tondu Saturday uranyuire waruta roko rucine na Sunday ni warathi kuguthia kigoco he murata wakwa njigua ugaga ukerio ana muhunjio ndari murata waku andu angai tukwenda tuhoere baruthi Ega ukerio Sunday na ndiwe wira kiugo no mugukerie ndigacererwo baruthi ni ngukuoni message ha na ndiahunjia tondu andu ni manjiraga na mwana wa ithe witu ndiamugweta ritwa ararutire ndungata ya Ngai aturite amurutire gicunji gia 10 aturite amurutite mbeca cia kwambarari kigongona tene atagio na njire andu haha na haha nie ti murugamo wa barothi ni murugamo wakwa na Ngai gutire mburi ungithinja yeherie mehia oni thakame ya Kristo tiga kwira andu mundu ati kuria hunjia mararuta ngoma na kwira muthuri waku ni kiatara kwariria ona ndarenda horo oriri uke muthenya wa Thursday kwina huduma wakara gitanda kia irio hau ruta nguo uria waciarirwo no igue ni muthuri waku nigetha njomore ngoma iyo I know I have done deliverance andu mekitwo uguo merirwo ngoma iyo ikurutwo mona na kimwiri nigetha ta ngoma iyo yaingirire uguo ri icomorwa uguo ya mwiri rutagwo na mwiri na roho neno ya waga no rutagwo na uikio nduano ero yume na ngoma icio ciothe ndamuthaitha toria Ngai aturaga muoyo ndukanarute mburi ati muthinje ndukanakome na mundu aingate ngoma na ni ngucokera ringi Pastor Ngarugi angigakwira ati urute nguo akurute ngoma mwire wina ngoma iria njuru ndukanamuhithe mwire ire mapepo uko nayo ona ungihota umugotherwo Ngai nyakurekera matuini tiga tugotico haha ati don't touch na nyarugo baruthi mututishaga guku ati touch not my anointed Ngai nyaroraga no urerwo don't touch God anaangalia ni nani huyo ndungioka gutwira guku uhoro wa breast and honey saka ama whatever arabu twire ati ni ugwika ati touch not acha tiga iguthakira kiugo kia Ngai kwa murando wake tondu andu amwe metirwo ni andu angi metirwo ni Ngai angi makihita no Biblia iguru ya maundu macio mothe Jesu nekire ati ni ahunjirio na ni ondera andu a Ngai ndukanetio ni mundu mburi muthinje kwanyu ati murenda kuhoya acha utire baruthi Jesu ni agikuwe akiriganira na kuithwe tuthinjage mburi go no thakame ria theragia mehia nekohora andu no riu ni tondu wa kumenyera mehia riu tutionaga andu na kumenyera Ngai angikuhe kindu gitumite andu maregwo ni Ngai na Ngai arikie nao ni kindu gitago kumenyera mehia na he mundu aje kindu giothe wikaga na guoya wiyurie kiuria nona undu wothe utangika barigici nona uguo mundu akomboraga turunjingi na guku nginya umwirage thiurihe thiurihe ngari-ini undu wothe urehuga ta uyite muthuri ungi arahurire thimu aranjira atiriri pastor hoera thimu yakwa na kandi ya M-Pesa ni ciora na ni ngoyanite pini ni ndigwa thamiri yakwa anjira nimwambie kwa zimepoteaje ndamira wanjira ni kuonekana just speak the truth aje yako nyithete njira ino ya bypass ya kumira niko gwetagwo St Paul University iko St Paul University ni Southern Bypass kana nene yakugera iri akumera ngwicirire muru na side icio riu maragethi na mundu ta ni aretigira ri ni muthuri wa kanitha ri ndoni andu ange ndionire wa post andu ange maraugire tigaga gutohora mbica twi kirabu-ini ange haha twero nda kanitha no anyite arandengera na ATM na raheana ki pini na raheana namba ciarega ri no urihe na thimu I trust you ndiurihe rumu uenda ikasigana na ni nyingi nyingire mwiretu ndanathie arathire arungite na kibikibi no riu ATM ndina kiruta mbeca ciothe no mbeca cia M-Pesa ni aronoririe na mwiretu arathie aroya OB auga hae mundu urenda kunjikira murimo muru na nikio ndanyita nyamu ici riu borithi gwe kindu gitagwo entry late entry OB borithi ungikahitania mundu about your report we wahota kuhitirio cokethi o report yaku itagwo late entry OB ungikinya wi mucerere yaku yaga mana yothe muthuri yake njira kimwira thimu yo ndagurite ati ngahe thimu irehinga ndie ni ire kwira ingira no irauma ngangirigana riake ni Samsung ndionire kigathiririo kiria katio ndeci no ngayo ndikioi Samsung ndionire kigathiririo TV ngwiraga ke njukio thutha waku kana flap kana slide riu auga ati thimu yo ni kiwanja kigima na mbeca iria aruta na kina ni akumuonetie maundu mothe uria mwiritu aramwirire atiriri thio ugake gwaku mucie mwiritu ucio ni ndiona teka wega muno muthuri mwiritu urera mutumia thio ugake gwaku mu I respect your wife kumenyera mehia ni kindu kiuru muno wakati utazoea dhambi
kutoka mahali pale Mungu atakuondokea. Farodhi undu ucio ungi na weithe ino ibuku ria Isaia na ibuku ria Numbers na giki nikio ngwenda andu mathikiririe muno mundu wothe uhinyagiriria widow or orphan Farodhi ndukanateithie widow or orphan uria mbeca ciake ndakwira he ndirathomire verse nyingi muno ciaritio go thiina wa Biblia tungitua gucikwoti nikio nguoyete eno nigetha tucithome ciothe no ne nguiguite wa nini meti na time o kuva kiambiriria na magio ne Daniel Murage ate also drink and commit adultery na mapasta and lie a rotten gossip and violent tikio kana magane serious ole aroiga. Okay, no ihinda riria turi Farodhi ni ihinda riria ritagwo ria riri ria Rudekia andu marahunjirio ria marenda guikara ria marenda and many people confess ni njue he mundu urandeheire kiria urandeheire ndikugweta ha mitambo-ini na aranjira akorwo we thika ndiye fika no akanitha uriku ACK kana full gospel ni ACK either ACK kana ACK na anjirie we ndari ahonoka ona ndona akiruta wira ucio tondu yakoria mamu wa githi kanitha-ini kuguo riu we arenda ndimuhoera na ndiamuhoera kuhonoka na aratiga tuindo turia tuothe ahuthagira riu ni wega kumenya ti kindu kingi nikio Ngai areganite na andu na agatiga andu tondu andu ni mamenyerire mehia uguo Ngai no akurege Ngai akurega na akariganirwo niwe akiri kio ndiende tuthome kiugo ki ha andu na ni makiui muno thiini wa Jeremia ungithoma thiini wa Jeremia Biblia uga atiriri ona Musa na Elijah mangiuka riu tiga nyue tiga unja mureta pastor Ngaru ya matari nyama na ha gitengera kungiuka Musa na Elijah andu aya ndingi maigua na ndingi mathikiriria urona Ngai akihita Ngai augire ona Musa na Elijah mangiriuka andu aya ndingi mahe the second chance ya gutura muoyo na Daniel yerori how do I deal with this problem namba yakwa ni ajethe tu I'll talk with him na towe I have dealt with many people ona he mundu uranjirie ndagucoka gwika andu deliverance na aranyonia akite nyumba ya ngorofa na we ni timono kuno ri tondu ni onire andu ri andu marenda okwirwo maruta sacrifice ri na kuria marero matikarute matiruta gari riu ndakimwira na arakihonoka na ni ndagicokeria Ngai ngatho ni kuhonoka no kiria Farodhi nguga ni undu uyu umwe ona andu meharithie guku mai pastor please I'm struggling with alcohol I have tried to kuacha but in vain Gladys come out Gladys nitafute ndamekire namba hau ndina wira ndina andu igana ni ona ndanakora brother na andu agitengera ni moi I think nilipeana hiyo testimony ta wakati mwingine agaikia thigara kanua akameria thigara ngimwita ngimwe ndukana meria thigara twe nawe riki atono wanyona hindu ngemikiririe muhuko nari na mufuto wa rona mifuto na miro turaki ino gakenyita mwaki na ngamu iyo ndona muthuri areko na no gitu kanitha ngimwita ngimwikaria thi ngimwira ati you enable to come out from this tondu kire kirabatara kiaririo ri ni thamiri yaku etweke muoyo thamiri niyo shukaga mundu thamiri niyo yaragiria mundu thamiri yaku ingikua ri na thamiri ndikuaga muthenya umwe asha toria andu othe mana manja yake hiko muthenya wa mbere ri ngire marora mutumia wa makarira mathi kanitha ona matiahoire matithie makirira no rita ria kerere akinya ri alisikia naiguira kapepo karamwira atiriri ta murata waku umwitaga atia MCO ati auga kuna kashetani kana kuongereshaga pole pole gakwira ekongo no ndukurio oyo etagwa this guy we wa Churchill hata witu na Ikuru hata ni hata na Ikuru riu ndi muwe kuma gatene riu gaheka pepo gakwiraga fanya hivi na gakwiraga nginya mbeca irio kuruta kanitha-ini no runjingi ngati kwiraga ndi uraruta mbeca nyingi no kanitha-ini gakwiraga unapoteza ukigurira muiritu nyama umwiraga etie nguku ngima na kingfisher na kiria giothe arenda na nyumba ukari hoteli ya 5,000 no kanitha-ini mukiruta ciringi 1,000 o mushirika nginya ni muguthama na hano ndera andu atiri thamiri yaku Farodhi yakua yarikia gukua guoya wa mehia niho weheraga kugo ndukanareke angikuhe kindu ndiragira nginya umuthi nona gatene wambia studio guku ri ndakinya mbere yaku ri ndakoraga another lady pale reception ndamukora ri ngare mu ni guikara nake guku ngauma ngathi guikara haria nja nginya uri kinya na kwina ite na kwina ofisi nyingi guku no ni ndemirwo ngaigwa thamiri yakwa riu andu mangiuka ri riu kaundu kau niko kandeithagia riu andu mangiuka ri mauga twe nawe haha ri magwiciria ndiroraga ati ithuĩ tũrĩ athingu ndoraga atiriri iyo thamira
nä ndä tigä rä te nä ngwä raga niä nä ndä tigä rä te arä ithe witå ta producer å rä a marä wa ithe witå rä nä ndä mwä tigä rä te må no ta rä u njå kire ndamba gå cokia ngatho tondå ndauma ho rä u nä å ngorire gå kå angora njikarä te thä nduona ona ndä må geithagia bwana acibä nä tondå thamiri ä yo ä ngä kua ä ngä aga gå kua å ngä kora ndå gå tä te airä tu akuo gothe wä ra gå kå kwaja pastor na thigari na matereba na atangathi me ka anointing ka ngoma gatika ge ka ngai I better tell you the truth atangathi othe na makanga na matereba na hunjia na borithi ni mari ka anointing ka ngoma ka anointing ka una gucagiriria opposite sex na gikoni kugatia muhiriga oko we Ibrahim ri taru barothi ona taru we mundu randumeire message ha aranjia atiriri nginya ndirathi kwirora anjia ati pastor kiu kiromo ndarigwo kai nä kå neneha kä aneneha ndiamoria nitauliza barothi kwa maana kuna daktari aje ehe gä cainaga agaki rä u andå aya rä å må cokagio kamwä bwana asifiwe sana ici nä cia kå hunjia thä-inä wa rä twa rä a Jesu rä u barothi no å njä atä thingo ne mwarä wa ithe witå wa njä ra nä ngå thomeire message woka å guo å iguire message ä yo ä gathe Nyambura ndakaigwe Nyambura ndaraigua no nä ngwä ra thikä rä ria itå he må ndå å rarwara nä barothi he mundu urwarite ni barothi na we ndarenda kumenya kana barothi mbere kana thutha kana mwena wa motho we arenda kuigua githuri-ini giaku kia ibura ti kia ngai auga githuri-ini kia ibura kia brother ni haraigua ni akuiganira hindi uthamirie gaku uguo na reke ngwire hano agirire kumenya thiini wa muturire-ini waku ati thamiri ya ngai yarikia gukua thiini waku ngai ni gukorwo akoragwo eherete tiga ngubundithia roho wa ngai akoragwo roho wa ngai ri akoragwo nduri waigua ugika kiundu ukaigua ngunyiriri he hindi wanoka ukaigua mundu ucio ndikumurehe mitambo-ini na waigua ndukumurehe mitambo-ini thitima ikora kana gugekika kiundu kana gugathi na mbere taru he hindi and I'm very sorry matuti he hindi warehire mundu guku nie ndaigua nginya njuiri cia maguru kuma karaga kuguru ngigua hapana no na twatigana nawe tondu ndiakwirie tondu tutiathire show iyo I went and prayed to make the matter worse I met somebody somewhere ngimukora ngimuri ini kudakuone no ni amakire handu ndathambagirio ndarokete tene muno ngimuri niwe twatuganite nawe kwa barothi akijia no tuindo tu twakwa niwajeria tuindo tu ngimuria ndiguturi na miaru ri ni ayuka kunjira gakombe gaka ri gakirathi gaka gatheru na kanyamu kangi ndonire gacuba kaigano tiwe kuondete hauma muraika uma ho riu arenda kumenya ona mbibia ikarire by mahetia cio ne wita ucukumire metha ya mukuhiriria so ni wega thamiri yo ngigakua taru kiri atumia haha ona mundu ria mahikiire thamiri yao ni yaregete piu na thamiri yo igioka igithira na makeingira na thiini wa mehia macio mothe Daniel guciena gathina turuga many preachers have eaten a lot of money a lot of my money promising me deliverance I have even given a house for the work of God I was told to build an altar it gets worse mwambie akuja kanisa kwetu Sunday tuko na deliverance ya families mwire agoka gitengera tu Sunday we have a deliverance ya families na Daniel uhurira pastor immediately twariki ha na niguheana na namba yako ngea kunyita pastor no unyite nguko link nigetha ni njui andu ingi ni magereire mathina macio kesi icio twina cio nyingi muno na utingienda ati andu mamene ngai ni undu wa kuherithio ni ahunjia amwe kuri na ahunjiaga gutie kwaga remnant gutie kwaga matigari mbere ya ngai Daniel Ijatha after the mitabo will talk na tupagane uriogoka Sunday thiini wa ritwa ria Jesu kore sana kuri andu ungiona agitikira kwiiturura ha ni mari agereire actually pastor kone tuhingura kon tuko na thimu ha tukugura thimu andu metikirio kwiiturura na mundu kegwete ritwa ni ukaigua horo turagura thimu ya haha ndakwira atiriri na ni ngukwira undu uyu muiretu aranjiria areretwo ndoi mundurume niki arakinyi miaka 32 atoi no amenye mundurume ni kuga ndoi mundurume niki kuga ni kuga ni muiretu gathirange aratungana na mundu wikirite thuti na tai to nyindi na guoyo ni ndungata ya ngai mundu ina thuti na tai aramwira atiri ni ndiaririo kirege guceritheirie kuhonoka na ndenda tu urute ucio riu tutiga wetu odirikani ngwira after mitambo uri arekirwo agicoka kuma hau arakorire ni amerus virginity yake and then to make kuikaranga mweri umwe na kinduri she is pregnant
amuhorera thimu aramurumire kigo giothe thoni ya mutumia nona thoni ya njaga ya mutumia thoni ya mutumia ni aramurumire cigo icio ciothe niyo ndi amwirite just go and report itondo ni kuri kindu gitagwo sin na ni kuri kindu gitagwo crime kigo ucio arekete ni crime so ngai witu agituteithie na ndio ndauga atiriri farothi hindi o thamiri ya mundu igakua ngai ni gukorwo akorone ti ati ni ngai weheraga na mundu naiguaga muthenya umwe ngutumwo ni ndungata ya ngai tukahunjia wa njohi gwici ni igua wa njohi na gukunya ndaro twathi ngai agika maundu manene muno twari nie na mutumia onge wetagwo riu ni mutumia pastor etagwo Eunice na Kariuki wa Kenya tene pastor wa Kingdom Seekers kuria twari ngai agithia agika maundu manene muno haria horo ya shifu ngioya ngururi ya ngai itekumenya kwigana andu moragia nu ucio ndiendako aya mauge nenie na ngera andu ni ngohonanagia ni twatumirwo mwena andu nyonjeru ngai akihera kogire haleluya ngai akihera ndathire guturia maru kioro ngai angikweherera you know ni oi ona andu ni mambagi kumenya ona farothi ngai angikweherera ndagika ino wewe utajua Mungu ameanza kuondoka wabagi weather sympathy kuri andu na kupost toto ngai akwehereire to postaga tundu twa gwikate ona ndacambio no ngurugama mwenye haki anarushiwa mawe kila siku wewe umenye ngai akwehereire no reke ngwire ngai atakwehereire uga I consider it a pure joy no ndio ngai akweherera wabagi kuga ne joy tho cia moyo wakwa ne nyinge ma no joy no ngumira no joy no ngumira tondu ngai ni ambi kurikani nawe ngai ni ambi gukweherera ngai ni ambi njiraga andu atiriri nie kabathi kilomita 100 ndi wika andu aguthi kilomita 5 na andu 20 na kiri umenya ngai ni arikani na kire gituma ngai arikani nawe ni kumenyera mehia na thamiri yaku guku na gikiri wagirire kuyuria thamiri yakwa muoyo kandiri muoyo na thamiri ni kiu kikwira ni guoya ucio koragwo angiko githi gutharia nduri guoya wewe mwehia ngunure yani you are sinner anointed we mwehia mukunure githaria anointed na nikio njiraga taru andu ni meciagia ni ngumaka maguta but why I refused taru mothe njokerire heaga ndo nyuma ku dedicate haria supermarket ya Naivas I was there to dedicate that building na ngumeraga atiriri uria ngai arutaga wira na maundu maria ngai ekaga tigaga kwamba gutengera kuhaka andu maguta na giki nikio na hunjia kuneaga andu maguta mathina mo nyumba umenye wathi na maguta nawe na kambe gukautharia utwikaga githaria anointed riu kabariri urathia na atumia bara riu nginya atumia ene ndurenda kumona handu urauma mutumia ndiru igwa kibishop auge aheanete testimony mwanake wa kanitha umete kuma Nairobi Bunyara kuma kiria akafuata mundu nginya na ni mutumia ene nginya kula ikaraga na ndamwariria it is obsession spirit watiga ngiro kono hure yutani aingiroka yuria rikiureka mwihoko uje umete Nairobi ugathi mwihoko tondu ngoma kiria kagari ni kumake sure ati nigetha murano na ngai akorege ngai akweherera thamiri yaku ndikoragwo ho ringi ndumenya gokihia ona it is a part of life ona warumana ona wekatia thamiri yaku ti aguthimaga muhunjia to ni ahunji farothi ngai aregire Saulu na Saulu agitongoria miaka 18 years na ngai ni aregire Saulu na niuga nierira na Saulu no atongori bururi kuria ahunjia ngai aregire and they normally preach up today kuri aini ngai aregire nginya umuthi ni arikani nao no maigira na kuri atongoria maikarire iti na ngai ni amaregire ti wona uria ngai agucuhura andu ti uguo turaina guko tukauga ne kiereweke na tangatanga mbeu ya ngai itiru stand mbeu ya ngai ni kurugama na ngai ndathiaga na muingi ngai ndathiaga na muingi na ndathiaga na andu uria marauga athiaga na uria matuine kugite uguo niguo njui no ngirora ndagika ino kire twagirire kumenya ni thamiri ya kanitha kana imo ngirora tha iciria andu othe magayukanite nie ndirenda ng'ania pastor Ngaruya arenda ng'ania na ngauga ni ng'ania wakwa ndugo kaingira iguru riro iga atia riu we ndukire muhonoku mundu wothe no rore wega thini wa ibuku ria 2 Chronicles chapter 15 chapter 15 from verse 1 thauti ya ngai igikinya muthamaki wetagwo Asa akirwo thio mwire bururi uyu ni kwagite murutani wa ma ni kwagite kiugo gwitigara ngai akihana maundu matatu magite bururi ucio na kiugo nikio maragira maundu maritu nereke ngwire farothi I am not there to do anything about the politics but andu macokerere ngai ahunjie
matige kugurwo na mbeca aini matige kugurwo na mbeca ashirika matige kugurwo na mbeca marugame ta Kristo mahoere bũrũri unyitane utuike kindu kimwe tugakona kigeranio thurano kia amani but you find the pastors mararumana media ini makarumana taru we ungedeyo ni andikana nyamo ino ya maguru mana ina mutingoe ati tondu umwe ne uga oguo ri aramwitire nyamo ya maguru mana ya mutingoe ino yuga gugu na ni pastor tondu riu ndari thamiri yake ni yakuire na Ngai ni eherire agetigwo emukimbo ati ri baruthi for example koro nyuma na kindu ni ngiakuonia shufere ya mai ri kana gikombe giki ri gikombe giki ora twanyua baruthi ni aninire cai wake cai uyu ri haha uma cai thiini no cai weherari gikombe giki tinatiga gwitwo ki gentlemen kuo Ngai ehera thiini witu ri tutigutiga gwitwo ahunjia tutigutiga gwitwo aini itwana thutha aca ikuhera kireto uria gigwitagwo na giki gianina cai gigwitwo uria kiretagwo na gikombe giki giathira cai thiini ri no gikirwo mathugumo ndenda tunyitane wega tondu andu magwiciria nguga no gikirwo soda ndauga no gikirwo mathugumo manungu oru muno no gikirwo takataka yothe no gikirwo njohi Ngai arikia kwehera thiini waku baruthi ni ugutigwo ugitwo muhunjia no matuhu maria mekiragwo thiini waku na ngoma iria igutonyaga ugutwenderia iratu ugutwenderia fethiti ugutwenderia panty ugatwira ngoro ndwendo ni muthuri waku ruta nguo ngwake maguta na njoke ugunengere no ya munini wiki ati uri atumia ayo rona guku mitugo ire mekitwo magetha Ngai tondu mundu uyu ari na Ngai amenyera Ngai akionorio ta gikombe giki ritwa ni riatigwo ni pastor ni riatigwo ni muini nduri wana muini araringa njohi akanyua karara mutaro no arugama mbere ya andu auga kaigwa wa na mimi akaje wewe ndwendete nyimbo sina fujo wendete tiga ba ri mwana wako ke do helena waigwa mundu uyu raina ndwirira no ekire uge ati arume ni nyamu arume ni njegeni okay augite anga magika atia okay uge ni makunywa ngati njoru tondu mundu ucio ri kiria gi thiini wake nikiekire atia nikiherire Ngai arikia kwehera thiini waku na kurikani nawe na gugutiga ndeheragia ritwa gutuika pastor na niho Jesu augire atiriri gutire handu ungitua nguyu meigwa-ine ya nyeki gutire handu ungitua ndimo macungwa-ini onako ni ihana-ine apana ciaro ma mundu nimo magukuonia mundu ni athia na Ngai kada thia na Ngai na giki nikio gitumi gya tumenyagwo na maciaro riu ni mutu na maciaro na tuthia onawe tutirathi kunene tutamenyete baruthi no turathire na turumania kigoco no me uraturite twihithiire thutha wa hema waturite twihithiire nginya wareha pastor Ngaro ya ona guku uraturite wihithite ona twina guku SDR Garden andu maraigwa go thauti but riu matunda maku no matwirite atiriri nie ni njui ni tutwaranite na kuri andu aingi ni kwa Virginia ona wana neo tuindo twinawe na ugakinyia ngona no amurehe tondu waneyo indo no mia gutie mundu menya wanengerwo no na thimu newe nayo na maundu ni mothe no ri matunda maku ri gutie kundu thia ukauga atiriri he murata waku witagwo Gacari wa Rwaka auga ati wenda ngeruta gicunji gia 10 Ngai ni arengagira mita-ini riu kuri andu tawe murengagira mita-ini cianyu ukauga ndia gwikire ndarengera mita-ini ndarengera mita-ini itathiete kuria ukariganirwo atiriri matu-ini baruthi tukiambia wega pastor Ngaro akiambire ahunjagia karira murata waku na ni murata wako ari na ndimwendete muno na ira ni turaranire nake auga ati ndwari witu ni thina wa gutuite ki ona riria wari muthingu ri ukarira muno kanitha-ini ti guthinga gwatumaga urire ni thina uria wari naguo riria wonire ni wagacira na waikara wega ri niguo wamenyire ngwarana ti soda ona kwa mundu turahetukania nake handu aranyani nonaga gathaka-ini gaka tahuyaga ma tahuyaga wathire ati Ngai akimuhe wira riu thina wari after kuheo wira ni aburi ga gucoka ndokirio meri reke ngwire baruthi kia kinina andu aingi kana ngwira tukira andu macoke Betheli na hano ndenda kwira andu ngiuka namba 6 namba 6 ni kuga atiriri muini wa rwimbo ngire atiriri rumagia ikiririkano tigaga ikuriganirwo ugwati uria baruthi ungika muturire-ini waku ni kuriganirwo haria umite Murang'a nego nari kaga cukuru karia waheagwo nickname
waro haria Ngai akurutite taru nie ne thiaga gwito ndakinya haria miharatiri ngathi ngarora ira ndiahuriirwo by the way ndiahuriirwo ni classmate angitwathomaga nao maranjirie meharoirwo ndathi ndona haria manunga haria ndathomagira ri thia ngarira hau na nikenyerete headmaster wako thia ngamwira guku niko ndathomagira thia ngera Ngai nie ni ndoraga arume magithi wira wa miako Ngai ta maitho ndakwonirie building ira ndaja ya metaro ira twathire haria twangaithirie classmate hau uria wakuririe akwira ndaiga gatagatĩ no ageithirie mũirĩtu ũcio tondũ shopping center ya Tĩri ĩrĩa ya Tĩri angara methene maigua mena marigesha na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmemia na mũndũ ũgwĩtwo kwa Pastor Garuya nĩ mũtheki rĩkuo ndonire shopping center nene ya Tĩri ona gũkĩgera ng'ombe ũreciria nĩ kĩharo shopping center ya gwitũ nĩyo headquarter gwĩtagwo Mĩharatĩ nĩ ya Tĩri kuno ko tumete no rĩu kĩrĩa kĩngenagia atĩ Nyandarua ĩyo rĩ nĩkuo kumĩte indo iria njega akina Bishop Harrison Apostle Kimani Apostle Mukinyo munene wa Jesi Kibicho gukauma Ndigithuka gukauma Asamido gukauma Kihenjo gukauma yani acia ndo nene rĩ tumĩte okũ kumaga gũtarĩ rami Bishop JJ no rau Mankushi no wana hau ndu wa Krisa ajoga wa Ndondori Mary wa Ngeci acio the riu na producer nake wa guku ni akenda kuruta mutumia na hau haitu no riu agukona ku no Nyandarua riu agutarirwo no Nyandarua no riu kira kio ni atiriri ugwati uria wiho ni kuriganira no ucio ni murugamo wa Pastor Garuya ndu no amenya ni eroragirwo tugatiriri barothi witu ugwati uria munene ni kuriganirwo haria Ngai akurutite wariganirwo haria Ngai akurutite ni Ngai nyarikari nawe thiri ya Daudi gutwarana na Ngai nginya Ngai akiuga I have seen a man after my own heart ungithoma Daudi athiaga kauga negukena ngukenera Jehova na ngoro yakwa ngiothe ngeinaga ngirora haria andutite thu ciakwa ni cokete na thutha naguo wara wacio ugakinya muthia uyu niguo gitumi kire gitumaga ngiatumire Ngai atwarane na Daudi andu aingi kire mekite ni kuriganirwo no riganirwo niki wambiri mitambo eno naki no riganirwo mandate yako honoka kana yakwa kanitha baruthi ngiambia kanitha ndari Ngai ahire maundu matatu maundu maigana ngetiga wira kuria ndarutaga na ningugutwara ni gutugana na muborithi umwe na riu ungi kwanja ndiakorire ni anenehire na ni njui ni atuthikiririe no rugamirire muranga yothe twana twamwita Madam Jacqueline riu ndiakorire niwe senior is this the senior commission not a senior there is senior something yeah ni munene riu no augaga ndiakorire andu othe maramwira ndiamwira no ririkane twi Njabini ati ni twariaga mucere thani imwe ungikariganirwo haria Ngai akurutite baruthi ungikariganirwo Ngai no kurikia rikana nginawe na kariganirwo ni ugwati Ngai angirikia nawe Ngai arikia kuriki nawe uiguaga muthenya wa uru abathari kuguthonikia jibara kana gutaungana na mundu na nduba ukira Ngai ariganirwo niwe na tu korwo ndu metigirite muthenya wa uru ri Ngai arikanitie nawe muthenya ucio umenyeru arikani nawe tondu nona andu aya a Jeremia hindi ya Jeremia ugire atia at ehetirie akiuga atiriri ona Musa na Elijah magiuka haha even though Elijah and Moses can come here I will not hear these people na kiro ehere thina wa makagia eria Musa atirite Musa akiona tari itheru akimwira ndoya ni nderira gitumi gia kumomba na ga kumaruta Misiri na gutie wakinyire Misiri the suffered na thutha wa gucapa gutie mundu wakinyire Misiri angikuhe ugwati ungikora mundu ni Ngai kurikani nawe hindio Ngai agagutiga niguo muthenya uria muru gukira uria waguthirwo ni Ngai gukira uria wagereire ruo kana ndwari thiini wa muturire wako when the Lord atakuacha ndani ya maisha yako tuma uage hago take advantage the orphans the widows and the needy hiki ni gwenda kwaria nikiona gwitu kanitha-ini ndienda kumenya kana orphans ya gwitu kanitha-ini kana widow a gwitu kanitha-ini mena indo kana matiri we must buy uga taru korone hindio murokite gitegani wa ndirikaniri ndina ngonia ta 6 cia nguo hau
na he mundu ngirando mire 2,500 cia gutwara children home so ne kitumi tuoka hau ri ndingioya mutu umwe atenyino kana guo ati because I'm a pastor there no na baruthi reke nguthaithe hindi ukauga ni wagia muteithio wa guteithia atumia ndigwa na ciana cia nguriai na the needy ndukanerengere mitaini tondu kwi ngai maroraga na kwi ngai mathikagiriria njiraga gutiri ugwati munene ta kuhikia mundu ambaye ni widow gutire kana orphan kuhikia orphan umenya we ndiraga na ngai hapo umenya we ndari guthi guko report kwe mamu wanyu kwa kwe papanyu na biblia yuga mahoya mao gutiri mundu magiragiriria riu angikohe kindu gitumite ngai ari kanina kanitha nyingi na kanitha yothe ukopa kanitha ni urenda uthi na mbere have the project of the orphans and the needy agikoni ukwenda kanitha ugie na muoyo agikoni ukwenda kanitha ugiege na mihomu agikoni ukwenda kanitha waku ugie na muoyo korwo ina project ya orphans and needy thini wa muturire waku na gucia tugate ya organite na ona ingia de haha ni mali project icio you must have that project korwo the needy the widow and the orphans na gucia ngiriga ni nginya Reverend Kivastu he mucie mathia uri haha baru ngonia ona he no ona hindi no turari guku ri twari guku muthenya nawe Monday no Tuesday I think ni Tuesday kana twathiĩ tena haha ni Tuesday rucini ri he waru ciathiĩte by grace children home ciana yanetwo kuma mwari wa ithe witũ nja wa bururi ndambire gũtũmana nginya marigiti tondu iria cina haria na iria nĩ itigarĩte iria ingĩ iri tondu kwanja he ngũnia ĩmwe yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gwĩ children's home ya Reverend Kefas na nĩnjui ndararirikana nĩ mathimagĩre ona nĩ ciambĩtie kũgĩa nguha by the way waru icio kũndeithia kũririkania Reverend tondũ rĩu ndĩmerĩte wiki ithatũ itigarĩte ngũnia 8 no niĩ he mũndũ ũrandĩkire group-inĩ na nĩ ciambĩtie gũtani green nĩ marĩgire kũgĩra rĩu cikwambia kũhandwo hatigarite ngũnia 8 na kono igĩrwo mũthĩ rĩ ũhoro ũcio coke na thutha rĩ eci cia Vincent tũragethire kũgira marigiti kamũira njũkĩte gũkũ rĩ ndahũrire thimũ marigiti he mũcirika witũ koragwo kũ marigiti ngĩmwĩra njethere waru njega and then we brought the viazi ngetha ikinye kwĩci tũkũrĩkĩria hau mũthĩ na ndĩrehoka tũgũtũmĩtwo nĩ ũndũ waku we tũgũkĩte haha nĩ ũndũ waku we ũgũtwĩroragĩra na kĩrĩa ingĩkwĩra kaba ngotige he mũino waugire nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata baruthi kaba ũndige kaba ũtigane na niĩ no ndũgatigwo nĩ Ngai kaba ũtigwo nĩ mamu wanyu tondũ mamu wanyu ndarĩ handũ agagũtwara no Ngai kũngĩtuĩka nĩ arĩkani nawe ũguo nĩ waingĩra nduma-inĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku na kũrĩ andũ Ngai arĩkanagia nao matigathi matu-inĩ na rĩka waiguire Biblia yuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maharĩrĩirio mũthenya wa ũru na imagine ũmbĩtwo Ngai agakũherĩrĩria mũthenya wa ũru wa gũkahĩa tene na tene ugacoka nĩ wambi nake mwatwarana nake handũ agakũrega ũcoke wĩyũrie we wĩ gĩkombe ũtigĩtwo wĩ gentleman muokofu pastor mwĩbaji na Ngai nĩ eherire ũcio nĩguo gwati tondũ gĩkombe kĩu no kĩihũrio na maũndũ mothe na kwaga rũciũ rwaku Ngai wa muoyo aromũrathima amen Lukai ũguo nĩguo kũrĩ na gũtiracenjia na nĩ maandĩko Bible ndĩgũcenjio atĩ gũtuĩke atĩ nĩ kũrarutwo another version hau eherio aca so andũ nĩ memenyerere tũgũtũmĩtwo ũmũthĩ nĩ ũndũ waku who knows kana nĩwe tũgũkĩte kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ no ĩ ndona andũ aingĩ ũngĩona nginya arĩ ta Daniel magĩtĩkĩra gũ-confess maũndũ mangĩ-rĩ ũngĩkahunjia kĩhunjio pastor wone andũ othe nĩ mambia gũ-confess menye kĩhunjio kĩu nĩ gĩatonya andũ he mũndũ ndathoma message yake ĩno nĩ ũkũnjĩtĩkĩria thome aranjĩra ngũthomera thaa ici anjĩra how are you pastor thank you for your talking acoka anjĩra atĩrĩrĩ niĩ Ngai nĩ arĩkanĩire nani na nĩ maũndũ marĩa mothe ona kwanja ndigũkũgweta rĩtwa ũgandĩkĩte nginya rĩtwa hapana hiyo nitasoma baadaye. Thank you pastor for the great commitment and asoka ugatiriri ni pastor gokuhorera unhorera thimo immediately ni Ngai gwiciri ni atigana na ni last year but 2018 hoera kuhonoka tuone Ngai kani akojokia njira-inĩ ciake.
So kaidire we namba yaku irigeti na 864 ndaguthaitha hurira tu image teta ni kuma turoma mitambo-ini kaidire I'll pray for you for salvation. Oh, ne ndungata ya Ngai na jia Pastor, Mungu aliniacha ile vituko nafanyanga wakati mwingine nikitoka kwa madhabahu na liaga nikiona watu wale wananiamini. Na nikio gitumaga rwimbo ruru rwa ndungata ya Ngai Maseken raugaga siri ya machozi yangu ni wewe wajua. Ti andu othe mariragira kanitha-ini mundu akoragwo akirira Ngai. Kuri mundu ukoragwo akiririo ni mariekaga. Kana kuri mundu ukoragwo akirira tuone ame Ngai ni amutigire. No ari nyumba-ini yake. Pastor, hii message nime Pastor ndeithia tu ngoretwo ndi muini matuko maingi but Ngai ni andigire na niĩ nĩ njũĩ biũ ndikorwo na Ngai no nyinithagia gwitũ kanitha-inĩ. Hoera rĩngĩ okorwo Ngai no anjiguĩre tha anjokerie we aranjĩra atĩrĩrĩ no rĩu atĩ thĩna nĩguo watũmire akinye hau akinyĩte. Sorry we tiga kũgweta marĩtwa mangĩ nĩ manene. Acha ndigũthoma message ĩngĩ nĩtawajibu. Anu wajirite uhoro ucio undu wajirite uhoro wa mundu ugi ukinjira na ucio arora na kuu ni aguthira no ya confess Ngai igwetha kinya ndamaka akagwire Pastor. Hai message ino ona njira atia auga ni ahunjia 300 kaiko andu aini 300 no andika atia he know 300 Pastor auga asa Pastor ndeithia tu tamutumia uria wauraga thakame ni okay ndigukugweta ritwa na nona ni andu 300 they are 300 we are number in 300 taboja te Biblia ni aliti uhoro wa ciana cia single mothers. Pastor, you talk of orphans and widows. What about children of single mothers? Don't you think they also need assistance? Ana he mundu ukoretie kiurio kiu ngwiciria no ucio ukoretie ha ati handu Biblia yaritie uhoro wa single mothers. Na mia ekatwaria uhoro wa Biblia. Biblia ugete mutumia wa ndigwa ni ro kwireirwo ni muthuri na ciana cia nguriai ni iri kwireirwo ni gukwirwo. Ti guciarwo na hau nja. He undu ingiuga andu manyita uru aya matitaragirwo ho tondu ringi mutumia ni magitigania na muthuri kana ungi agithire akigia ciana na kou riu Ngai we etaga ithe wa ciana cia nguriai na muthuri wa mutumia wa ndigwa na nikionaga athuri matitaragirwo athuri a ndigwa tondu ni mehangagira muno. Unaigua Ngai akiwa ndi muthuri wa ndi mutumia wa athuri a ndigwa unaigua nginya barothi he mundu urenda gukwira githuri-ini giake. Sawa Cecilia Nyamu barothi uko na usingizi kararora ha toro riku nekono gara no yiru mundu mete Mombasa mwere kamuyori kavete ati toro riuri barothi akaguthomera message ino Pastor okay ono akitegera sawa to meet akitegera cash Sunday. Praise God Pastor. Praise God. To talk to you tukinya kutoreza mathaa meri na ndamenya njetereirwo haria handu hegwitwo Murera. Yes, na niguo ikinya ngethi cianyu kwi mundu gwitwo Hira. Mundu ona andikite atiriri ati barothi na isikuye huyo mtu ataki shule ni Naomi. Muhore githio ndi ngumukinyiria ndeto iyo. Na tamakani ndi makagania ngani njuraga gwo ngoro anga muno. Iya kohe mundu uraga gwo ngoro. Ndu akwirire atiriri wambia gutungata he maundu agirire Geci ni njuraga gwo ngoro muno no wega wakwa ni ati ndikuaga ngoro. One akana your message come to help me. Ni ucio ugeretwo ngero na ugeretwo ngero ni murata waku ucio ti murata wako ni murata wa Mwathani. Ni ucio ti murata wakwa. So Ngai igwetha. Okay, so thank you muno makiria na wakirika ndai kwira nigetha tukihoe uhoro wigie barothi
Photography Studios offer kiriku offer abio muthi by the way na riu aria mena bathiri hagatagati-ini mena bahati muno makiria tondu offer ya mbiriria muthenya wa umuthi ikarika Monday ya tariki 25 mweri wa October. Offer ya mbica nguci hau screen ni rona ni mbica 10 na ciringi 1000 no offer ino ni ya thikũ 10 tu ni mashujaa offer, so make sure no wagia na ihinda ria guka guku gwitu na witikire guka kuhurwo mbica na ugukihura na mbewe hau screen ni 0718 443333 0718 ugihura na mbewe ni ukuheo directions properly ni uko okay inbox nginya wenda gutumirwo pin ya hari ungiuka na ni kundu kwina security nginya ya ngari ukigwina wasiwasi twina security very tight security guku tukoragwo ha Social Estate Gate C house number 377 erigainie na Shujaa Mall hau neho wingagirira. Actually gate yo hakuhe na PCA Sociani ugongeole PCA Sociani ni ukuonio gate C na wewe Manyaja Road wewe Mama Lucy Hospital Greenspan Estate Nazareth Estate B Center we okire area kirio gutaririo we hau. Number 2 ofeo tiga ofeo gukire maundu maingi twikane tuoyaga video ni tuhuraga mbica cia njata graduation no hiki mathiko ruracio mothoni na ni twikaga live streaming ugo tuoya video tugeka live streaming na tukahura mbica no ngikona handu ngira tuke tuhure mbica ri no tuguko to nginya uke guku no tuke ona ithuĩ tondu no ngikona handu specific urenda kuhurirwo bata ni uhure namba ya 0718 443333 ngirikia biũ Boston Ridge ni guthire rathira itigarite broti less than 10. Boston Ridge ni ria rikuria gitengera ngiri 407 kuri we urenda kugura cash gitengerari. It will be the next big city. Ndoigo goneke tondu wa Konza Techno International City na no wakigwa expressway iroiga andu aria mekugunika na njira nene muno makiria ni ikaria Athi River na gitengera alicio ni mekugunika na express road ino irakirwo na koguo guoneta kuga atia thaici wagwo ni gukorwo ukihita na broti ciothe ciegitengera because within a short period of time gutigukorwo gukigurika ugo we okwenda 470 cash Boston Ridge ilirai na makiria ma broti 80 thaici tigarite broti less than 10 taito itayari aria magurire slot ya mbere taito mena cio slot ya kere taito cio ciekuregwa transfer slot ya gatatu riu neno tukirikio ugo munengero taito uhoro ucio thire Boston Ridge ya papasitwo kuri andu a diaspora itajire moya kumucokeria ngatho. So thank you so much mbarikiwe. Ugenda Boston Ridge nigetha guikiria kindu gigwitwo mapu ucagure ukuhura 0798 008 008 0798 008 iyo niyo guikiria mafu uguo kiurio giothe kigie Boston Ridge ukoro ri tuima live nigetha gucokeria guikiria mafu ucagure urihe uhoro ucio na tugithia gutwara andu muthenya wa rucio uhoro ucio ukoro ri mwega uhoro ucio ukoro ri mwega. Pastor picture from me pastor picture from me tathathaura hau by the way pastor na birthday 20th of October mena wa Nyambura riu mukwenda twike atia by the way mukwenda twike atia October 20th na nijue hindi ru gakorwo ngafitwo muno uguo ni ndirabatara assistant ndafanya gakorwo ngafitwo no wa Nyambura na igua birthday icio ni igiri cia rata ndamenya na Nyambura no murata wa Nyambura kwa jeni murata waku agiti kia mbere hindi no murata agiti kia mbere riu no wakiona horo ucio riu ri na mukunjira mukwenda twike na mugikija tugura keki thaa ici is okay ikare tayari na nie na ngona keki yogurwa thaa ici hiyo cake inunuliwe saa hizi nigetha riri no kuikate no kumiheana tukamiheana ona ngwiciria na tu riu netumwirire eri no meguthina ni tutugire ho tutie na alternative na tondu ni njui ciahota kuigana cia keki na ikire ni undu wa iheo ri ni ngwikira namba ya pastor tondu namba ĩyo ĩngĩ yakwa ina indo cia Merab uguo ndingĩenda citukane 0710 180 200 he andu njui megũ sponsor na mbica na ndeci niguo Penina Mpora Benjamin eroiga ndeci we arenda gu sponsor mbica na Penina ni ugukiaria na nigetha tukirore hau ni atia no riu nigetha akione iheo ri riu Nyambura ngwiraga uka ha screen ini tamakana ni ungiatumirwo iheo cia kiria cia birthday Nyambura ni ukuruta guka ha screen ini ai na ndurakirihira Nego mutetera Grace tihana ine
So iyo niyo namba ya Pastor Keruya ndamikira hau mundu kwenda kumuikiria kiheo kia birthday no aikie pastor cio kana egukinjikiria iria cigukigana keki tukirugithie nigetha igakirengerwo haha probably na horo cio korwo ri mwega. So 0710 180 200 0710 180 200 iyo niyo namba ĩrĩa ũgũikia kĩheo gĩa kũgũra keki na hihi ona kĩheo kĩu kĩngĩ ũngĩkĩenda gĩtigwo na gĩtagũra keki nĩ ũguo athuri matirĩ maũndũ maingĩ no wendire kũmũikĩria kĩheo ũhoro ũcio korwo ri mwega tondũ morutani marĩa tũheaga we na Barothi njokeria Ngai ngatho kwĩna family ĩraumĩte all the way from UK. Wow. Kũndehera projector. Wow. Oh, nice. Rĩu ndĩna projector ya kanitha. Rĩu nĩ ũrĩ mathomo nĩ magira. Mathomo na kwaja ndiakoretwo ndahingũra kĩrĩa Bible College within the church. That's good. Now things is easy. He mũndũ anjĩra wa makia nginya ndathithina. Ũrĩrona ngithithina mũthenya wothe. Ndathoma message ĩno yothe ndamaka. Na ngũthaithe tu ndũkaeke ũguo ũreciria. Kwĩna second chance ya Ngai. Tondũ aranjĩra mehia marĩa eheirie Ngai. Nĩoĩ Ngai ndangĩmũrekera. Na njĩra ndĩmũcokere kiugo kĩrĩa twahunjĩtie na hĩndĩ ĩngĩ atĩ thĩinĩ wa ndũkĩmũthomere kiugo kĩu tu. Aya kare mũthomere. Penina Benjamin Mpora rĩ oiga ndĩmũtũmĩre mbiru nĩguo kũrĩha mbica. Ũguo mũthenya ũcio ũgoka wĩharĩrie nginya kũhũrwo mbica. Wow, thank you. Tũgawĩka surprise tondũ tũkwĩrire tũkamĩka officially birthday. Yeah. So tũmũthomere kiugo kĩrĩkũ? Anjia tũmũthomere kiugo kĩrĩa twamũthomeire Hebrew chapter 6 from verse 1. Tadarona hau tale hwakinyete. Haya. Bible yakwa nĩ koragwo na advert. Ngira kaya bereke. Hebrew na Hibrania. Na Hibrania ithathatũ kũrutia mwari wa ĩmwe. Hibrania ithathatũ verse 1 nĩguo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtigane na morutani marĩa ma kĩambĩrĩria ma ũhoro wa Kristo na tũthiĩ na mbere na gũkũra na tũtige kwambĩrĩria gwaka mũthingi rĩngĩ wa kũrutana ũhoro wa kwĩrira nĩ ũndũ wa ciĩko iria cierekagĩria mũndũ gĩkuũ-inĩ na ũrutani wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa Ngai na morutani ma ũbatithio na ma kũigĩrĩrwo moko ona ma kũriũka kwa arĩa akuũ ona ma gũtuĩrwo ciira wa tene na tene na noguo tũrĩkaga Ngai angĩtĩkĩria na rĩrĩ nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno kũrĩ andũ arĩa manathererwo nĩ ũtheri na magacama kĩheo kĩrĩa kiumĩte igũrũ na magakorwo matuĩtwo a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru o acio macamĩte wega wa kiugo kĩa Ngai na mahinya ma ihinda rĩrĩa rĩgoka. Andũ acio mangĩgwa na matigane na maũndũ macio rĩ gũtingĩhoteka kũmacokia rĩngĩ merire nĩ tondũ nĩ kwambithia marambithia mũrũ wa Ngai mũtĩ igũrũ o rĩngĩ na makamũnyararithia kũrĩ kĩrĩndĩ. Rwanyita kiugo kĩu ta mũcokerere tondũ aya aranjia Qatar aranjia atĩrĩ pastor aja hello pastor mimi naona kama nimefika mahali ungithoma thĩinĩ wa Hibrania ithathatũ kũrutia mwari wa ĩmwe yauga mũndũ wothe ũcamĩte wega wa matu-inĩ acoke na thutha gũtirĩ kĩ na nyatini ndauga marĩkĩrie na magacama kĩheo kĩrĩa kiumĩte igũrũ na magakorwo matuĩtwo a ngwatanĩro ya Roho Mũtheru o acio macamĩte wega wa kiugo kĩa Ngai na mahinya ma ihinda rĩrĩa rĩgoka. Andũ acio mangĩgwa na matigane na maũndũ macio rĩ gũtingĩhoteka kũmacokia rĩngĩ merire nĩ tondũ nĩ kwambithia marambithia mũrũ wa Ngai mũtĩ igũrũ o rĩngĩ na makamũnyararithia kũrĩ kĩrĩndĩ. So Mary umesikia ukiwa ngũcie Qatar tondũ anjĩra atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa amũkinyĩire na akaigua nĩ akinyĩte mũico. Gĩtũmi kĩa Ngai ehete ciugo ici rĩ ona ararĩria nginya kĩ mũndũ wothe wanaina wanaihũrwo nĩ wega wa Ngai wanakinyĩrio ũtugi wa Ngai agacoka na thutha gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ageka atĩa akaiguĩrwo tha thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na pastor menye ndĩna appointment thaa 9 na tigĩdaĩka 9 kũguũrĩrio nĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ ngũgũtua ume kanua-inĩ gakwa wahiũha kana ũhore ĩrauga ũhiũhe kana wĩke atĩa ũhore no warega kũhiũha kana kũhora rĩu kana gatagatĩ wa ruku wa mũrĩ nĩ ngũgũtua ume kanua-inĩ gakwa we aya wewe ũgĩyekaga pastor hoya tũrĩkie ndĩna appointment thaa 9 na tigia ndagĩka 9 na mũrera Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku
we niwe weririre gitumi gia kumba mundu hindi ya kwiheirie no kimanina na mai ugicoka Jehova thiini wa Samueli ukiuga Ngai ni werire gitumi gia gucagura Saul hindi Jehova aregire gwika uria wamwirite na Mwathani ugicoka ukiuga thiini wa ibuku ria Hibirania mundu wothe ucamitio tugi wa Ngai agacoka na thutha gutire kihonokia kingiruto tondu kuni kwambithia Jesu rita ria keri na koguuririo ukiariria kanitha ukimera ni kaba mahiwe kana mahore tondu maika meru kuo ni ukumatahika no matwekano-ini gake Ngai riri ni ithaithana ria ngoro yakwa Jehova iguatha wericokwo gwitwitiriria ruo toria wericokirwo werirure Nineve Jehova thiini wa ritwa ria Jesu Mwathani toria uturaga muoyo wothe urathikiriria Jehova muteithie gutua matua mothingu na kurugama na gukinyanira kwa hinya na kiugo giaku githeru thiini wa ritwa ria Jesu aria matakui reke makumenye aria makurongoragiria reke makumathie kwa hinya no tugi wa ritwa riaku na ni thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio twahoya na twacokia ngatho na wewe utahonokete cokera thutha wako uga Mwathani Jesu ni ndoka kuri we hwaini wa umuthi tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria giku no riandike ibuku-ini ria muoyo na kuma umuthi nduomwe wa magai hamwe na aria theru thiini wa Kristo Jesu Mwathani witu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. God bless you for receiving Christ as your personal savior. Ngai witu akohotanire. Amen. Wow. So thank you so much. Mukigia na mahinda mega muno makiria. Wewe kwenda Boston Ridge 0710 180-200. Ele ya basta. Na kule maraji ya maratuma. Kiheo na kule wajani ya tuma. Tago Bethi Rongo na ona kwe mundu ngecigo kuhumba hindi ya birthday. It's okay. Mundu ngeciria korwo ri party yale tukugura keki. It's okay. Sure. Oro cio korwo ri mwega na mashujaa gaikorwo. We shujaa wito by the way. To God be the glory. To God be the glory. So horo wa Boston Ridge mundu kwenda ni ahurire thimu 0798 008 008 0798 008 horo wa Bisha 0718 4433 0718 4433 na Pastor Garoya ni 0710 180 200. Amen. Thank you so much. Mungu awabariki zaidi. Amen.